Aitu ni twamugeithia ithuĩ tũrĩega mũno eroreri aitu na investors aitu and housing limited twina director na Mr. Kamoro turarĩ na ngwĩciria indo ici citiraikara thikũ ici tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩchangamka ũguo nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka nyonaga moka site actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte rĩngĩ waigua nĩguo kwa site ĩmwe ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira haya ndĩna mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya broti igĩrĩ kũrĩa kabati atĩirĩko kwa ukanda ũrenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga stories za jamba tarĩki 28 ona gũkũ na ngagĩkena mũno mũno nĩ nginya pro njiguaga ũrĩa mũgũnda ũcio hana kamũgũnda ga flat wega mũno na irio gũkũ wanjĩra ici mbembe wanjĩra na steam haha nĩho tũpakĩte ngari no maũndũ macio mangĩ sana na ngwĩraga kambuni ya tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira itiguo ndukarati ungenda gwĩtĩkia rĩ ikũrũka kũrĩa kĩenda video iria ciakwa ciothe wona rĩrĩa othe either ya taitũ kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru nĩ tũthiĩte oro wega ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna tukoragwo na njĩra njega mũno ya kũhandle ũndũ ũcio ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona taitũ ĩga gũkinya ũthiĩ na mbere Kamori ke tũgeithie gaka nĩ ũndĩke okay nyita mwĩroreri nĩ mageithie Saimo nĩguo na ndĩmere tũrĩ okuo na we have passed the test of time nĩguo no wĩre mũndũ tutaga taitũ na mĩeri nĩguo angĩhota gũprove nĩ ma nĩ ũrutaga kana ndũrutaga koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra thabarĩ ĩyo matũnyitĩrĩire yo waiga ya mĩaka 4 nĩ tũkenetio mũno nĩyo na ithuo ta ũrĩa direct tũtikana manguca twakwĩra taitũ nĩ tũngĩthiĩ tũ face ga challenge nĩ mekwĩrwo gĩkinya mweri wa gatatũ tũthiĩte mũno kamahe ngĩoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho nĩ kũgũra mũgũnda wa kabati mũgũnda ũcio nĩ ũragũrirwo na ihenya mũno no na kĩo kĩrakĩrĩo kĩndũ kĩega oke eyoere gũkũ tondũ mũgũnda ũyũ naguo wawona ndĩkĩmere taitũ kama kawaida nĩ tũrutĩte taitũ iria iraikarĩte iracereirwo kidogo nĩ cia mũcingi no rĩu nĩ iroka gĩko nao nĩguo mweri 10 wa Mĩĩ hena kaũndũ andũ a mũcingi tũreka nao maiyĩre taitũ ciao koguo ndĩkĩmere maikare mtamboni na mũndũ o ũrĩa twĩkaga after gũtarĩrio nĩ tũgũkĩaria mo nĩguo ngĩmere mathogora na ũrĩa mekũrĩha nĩguo yes asante sana nĩ ũrĩa ũtwaranaga na andũ aya by the way maugaga nĩ mũthuri mũhoreri mũno actually maugaga mwanake nĩ ndauga na nĩ wĩkaga wega mũno ndirĩ ndaigua atĩ warĩirie mũndũ ũru kana ũkamũcokeria na njĩra njũru so God bless you so much director karibu sana asante andũ aku me haha rĩu no ngeithi cia wendo wa mwathani guo torĩ ũrakĩona Saimo Ngai nĩ atũra tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno tũkorwo na mbura nĩguo na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mũraingĩra tũhoyaga mũno mbura nĩguo tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũgĩũka none mũgũnda nĩguo koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũrathima mahiũ maitũ agathima agĩrĩire na tũgacokeria ngatho andũ aya Saimo makoretwo tũtũnegete ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ no nĩguo na koguo macokeria mũno na nĩ tũmahoyagĩra mũno ũndũ ũcio ũngĩ Saimo rĩu twĩ kũndũ gũkũ tũragwĩta Kithioko phase 8 nĩguo na kũndũ gũkũ Saimo no tũ
ngwiciria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩcangamka ũguo nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka nyonaga moka site actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte rĩngĩ waigua nĩguo kwa site ĩmwe ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira haya ndĩ na mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya broti igĩrĩ kũrĩa kabati atĩirĩ kwa ukana urenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga stories za jamba tarĩki 28 ona ũkahota gũkorwo gũtarĩ ona gũkũ na ngagĩkena mũno mũno nĩ nginya njiguaga Kamori agĩciĩta product iria director aratwethera ta rĩu gũkũ nĩ ũrona ũrĩa mũgũnda ũcio hana kamũgũnda ga flat wega mũno na irio gũkũ wanjĩra ici mbembe wanjĩra ona citininĩte wiki igĩrĩ ciũkĩte gũka twĩna mũgũnda mwega mũno mũno twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ barabara ĩ haha ũguo haha nĩho tũpakĩte ngari no maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ mũgwĩtarĩrio nĩ director na Kamori so mko karibu sana na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira itiguo na kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩria ndũkarati ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ ikũrũka kũrĩa kĩanda video iria ciakwa ciothe wona rĩrĩa twambanirie na Tayari na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe either ya taitũ kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru ararumwo araharacwo Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũndiru na customer ici na nĩ tũthiĩte oro wega ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno ũgĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno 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 ya kũhandle ũndũ ũcio ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona taitũ ĩgagũkinya ũrĩ o kũu na ngwĩraga maũndũ marĩa ũkuona haha video-inĩ no mo woka ground ũkũmakora so reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũthiĩ na mbere Kamori tũgeithie gaka okay nyita mwĩroreri wa Saimo KTV ndĩmageithie Saimo nĩguo na ndĩmere tũrĩ o kuo na wĩra no tũraũtindĩka nĩguo na ũguo kũmeraga nĩma ĩyo ĩtagwo we have passed the test of time nĩguo no wĩre mũndũ ndutaga taitũ na mĩeri 2 nĩguo no rĩu mĩeri 2 yathira nĩguo angĩhota gũprove nĩma nĩ ũrutaga kana ndũrutaga koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra thabarĩ ĩyo matũnyitĩrĩire yo waiga ya mĩaka 4 nĩ tũkenetio mũno nĩyo na ithuo ta ũrĩa director amahakikithagĩria tũtikana manguca twakwĩra taitũ nĩ mĩeri 2 tũngĩthiĩ tũ face ga challenge nĩ mekwĩrwo gĩkinya mweri wa gatatũ tũthiĩte mũno taitũ tũkamahe ngĩoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho nĩ kũgũra mũgũnda wa kabati mũgũnda ũcio nĩ ũragũrirwo na ihenya mũno no na kĩo kĩrakĩrĩo kĩndũ kĩega ndĩkĩmere ũrĩa ũrahĩtũkirwo nĩ kabati niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ gĩtũmi kĩa Ngai nĩ Ngai ũratũmire ahĩtũkwo nĩ kabati oke ehoere gũkũ tondũ mũgũnda ũyũ naguo wawona no mwega na nĩ mũgũnda ũrakũra irio na director nĩ egũĩtũ take through ndĩkĩmere taitũ kama kawaida nĩ tũrutĩte taitũ iria iraikarĩte iracereirwo kidogo nĩ cia mũcingi no rĩu nĩ irokire twĩna kĩrĩko nao mweri 10 wa May hena kaũndũ andũ a mũcingi tũreka nao maiyĩre taitũ ciao koguo ndĩkĩmere maikare mtamboni na mũndũ o ũrĩa twĩkaga after gũtarĩrio nĩ tũgũkĩaria mo nĩguo ngĩmere mathogora na ũrĩa mekũrĩha yes asante sana nĩ ũrĩa ũtwaranaga na andũ aya by the way maugaga nĩ mũthuri mũhoreri mũno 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 actually maugaga mwanake nĩ ndauga na nĩ wĩkaga wega mũno mũno ndirĩ ndaigua atĩ warĩirie mũndũ ũru kana ũkamũcokeria na njĩra njũru so God bless you so much director karibu sana asante andũ aku me haha rĩu nĩguo Leon tukon karibu sana mwiroreri na muthikiriria gũkũ nĩ gwa Saimo K na nĩ maki maji yako rekera na mũmendo maĩ macio marĩhĩirwo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendo na iga ĩrĩa rĩa igirwo Sayuni Saimo nĩ ũguo rĩu cia mũgũnda nĩ Saimo ũtegũkinyĩte maĩ-inĩ kĩa Jehova ũkĩhũrĩra nĩ mwatoma njoke na speed ya
Woka ta niĩ rĩu. Nĩ njũĩ nĩ hakinyaga handũ kana ta weka atĩ na warekia kĩrĩa Ndatemba hau. Tu igĩrĩra hau tu twĩra ivuona ndũkaigue wĩna thĩna ona kũrehe maĩ. Andũ nĩ moĩ nĩ ũnyuaga maĩ na Thaimoni finally nĩ ndoka haha Eunice Saimo K na Rusho thayũ. Haiya ngũria atĩrĩrĩ, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga. Nĩ ihiga rĩrĩkũ? Tamaka nĩ revival. Nĩgoka kũhinga kanitha, nĩ kuuga ũguo. Nĩguo mũtũramũinaga. Ndũrĩrĩ nĩ irĩkũ rĩu? Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe akĩrĩ magongona ma ndũrĩrĩ ciothe. Aya. Atakĩrĩ nyũmba atĩ gũkũ wĩikaraga atĩ kũmotho. Tuga nĩ kĩhiga gĩkauma na igũrũ gĩũke. Aca, atĩ ihiga rĩrĩa rĩonirwo ĩti ũhoro ũrĩa ũgoka kũrigita ũhoro. Ũguo nĩ revival. Niĩ akĩrĩ ũgoka kũhinga ĩkoko. Tathoma kĩrĩa. Rũrũ rwambagia atĩa? Tuge kana mũini nĩ aguũrĩirio. Zefania 3:2-11. Nyũmba cia ndũrĩrĩ cio kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria yetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo ikio kwa ngoma. Atũru. Zefania cigana? Zefania 2:11. Zefania rĩ he ũndũ gwĩkĩte atĩrĩrĩ ũgeretie nĩ Bible ĩno ũngĩmĩka atĩ ũngĩtampa nayo hanini nĩ eka atĩ kũgeragia gwĩkĩra gĩthũngũ atĩ Zefania 11 yora biũ. Zefania 11 Rusho. Zefania 2:11. Kwendaga gũgũchanganya na kinyita ithatũ 11 ĩrauga atĩrĩrĩ naho ha ũhoro wao rĩ Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene nao andũ mamũinamagĩrĩre mamũhoe o we wiki o mũndũ amũhoyagĩre o handũ harĩa aikarĩte kwarũma o ithama-inĩ ciothe iria cia ndũrĩrĩ. Koguo o mũndũ kũrĩa arĩ Ngai nĩ agoka kũrehe kĩũndũ mũndũ amũtungatagĩre arĩ o kũrĩa arĩ. No nĩ gũka agoka nina ngai ciothe cia thĩ. Ngai ciothe cia thĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa tuothe twĩhokaga ithenya-inĩ rĩa Ngai. Na nĩ kanitha yanyu nĩ kanitha itũ nĩcio ciothe igoka gwĩka atĩa kũninwo nĩ revival nĩ ihiga. Ta rĩu kwa mũhiano ũmũthĩ ũyũ kũngĩtuĩka tũcokerere maathani ma Ngai na nĩguo kũrĩ nĩ kanitha cigana ingĩtiria maathani 100% ti maathani mamwe maathani 100%. Gũtirĩ no na rĩu nĩkĩo ũraigua atĩrĩ nĩ ikamemendwo tondũ rĩrĩ kaũndũ karĩa mũkoragwo kana ng'ania makoragwo nako ka ũndũrĩrĩ nĩ gogoka kũninwo o kaninwo nona kanitha yanyu nĩ gũthukio na rĩu gũthukio kũu ũguo tũgakora tũrũgamĩte ũguo rĩu no ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu rĩ ũhoro wa ũmũthĩ ũhoro wanakinya hau ũhoro wanakinya hau kwenda kũgwa moko-inĩ maku. Mũthuri ndonete yoete Bible ĩno kaũndũ kau nĩ ũndirikanagia mũno ngĩka atĩ ngĩzoom haha. He mũndũ wanjĩra atĩ rwĩmbo rũu rwambagia rĩrĩa Jehova gĩtana igwe gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Gwĩtana nĩ gũcokia rĩrĩa agokĩra gũcokia andũ ũhoro-inĩ. Rĩrĩa Ngai agokĩra gũcokia andũ ũhoro-inĩ. Na rĩu Jesũ hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke tondũ nĩ ũgeka judgment. Jesũ arahũka nĩkĩ hĩndĩ ya revival? Atĩrĩrĩ revival Jesũ karĩ ũ? Jesũ nĩ kiugo nĩguo tugaga. Koguo nĩkĩ kĩrarahũrwo? Kiugo. Arabu nĩkĩ rauga atĩ Jesũ ararahũrwo nĩkĩ? Ararahũka nĩkĩ? Ĩtuĩ kiugo. Revival akĩrĩ gũcokia Jesũ. Haya rĩu rĩ nĩ topic ya ũmũthĩ nĩ rĩrĩ? Ndinarikana ndĩrĩkĩte kũnyua maĩ.
Rucio nĩ ũrehinga o mũthenya ũrĩa wathanĩtwo wa horohio nona nebu atĩrĩrĩ ndĩhaki kĩrĩa kĩũru no ingĩkorwo ndĩramenya ndikũrĩa wiki ĩno ndingĩigua ndĩ mũhũtu ũguo nĩ wĩhingaga no tũcemanie ũmũthĩ nĩ Wednesday aingĩra Thursday no tũcemanie Thursday itarĩ ndĩrĩkĩrĩa na ndirĩ na thĩna bata nĩ ndauga yani ndakorwo nĩguo ũguo ndamenya nĩguo ndĩreka wĩhingaga nĩkĩ rĩu we kũrĩrĩra bũrũri ndiendaga kwaria ũndũ ũcio ndingĩenda kwaria maũndũ ta macio tondũ kwĩ andũ marĩragĩra gũkũ he mũndũ augire atĩ ndĩrĩ kĩrĩma na nĩ ngũkũ arĩ nayo maũndũ macio ndiendaga ona hanini nĩ he mũndũ warĩ twarĩ ho biũ mũthuri ũcio nĩ agũturire ndĩkĩrĩma ngĩmũthaithanĩrĩra tũma prayer request na ngiri gĩbaũ ũguo ngai no kaigua mũndũ ũcio ndungata ya Ngai ũĩ no nawe rĩ kũhoyaga Ngai ũrĩkũ we Ngai ũyũ ũrakũdirect Rucio we ũrahũrĩra ũyũ thimũ rĩ Ngai akĩagĩrĩirwo akwĩre hau hatirĩ na connection aca nĩ tondũ wa rĩrĩ twĩ kĩhinda-inĩ kĩu ke tũrore atĩrĩrĩ ngunĩko ya mbere thĩinĩ wa Bibilia na no tũtinde tũkĩaria story nyingĩ mũno gũkũ na andũ matũre matarĩ matũ understand ngunĩko ya mbere nĩ ĩno ngunĩko ibuku ibuku rĩa Ngai kiu nĩ yani twanjĩtie kũhĩngĩcĩrwo kaba igũrũ gĩkĩ nĩ gĩthiũrũrĩ kĩa mbere ũnjĩrire rĩti ibuku rĩa Ngai rĩti ibuku rĩa Ngai nĩkĩ no nĩguo na ho handĩkĩtwo atĩa ibuku rĩa Ngai koguo andũ wa mbere andũ mataũkwo atĩrĩrĩ tũtiaragia story o ũguo ona no hakorwo ũguo tũrarega nĩ handĩke ta rĩu hetihandĩke ibuku rĩa Ngai na nĩ ndĩrarega rĩti ibuku rĩa Ngai igoranyita kiugo Bibilia nĩ mabuku maingĩ me hamwe rĩtwa rĩu meaning yarĩo rĩtwa rĩa Kĩratini mabuku maingĩ yumanĩte Ngiriki Kĩratini mabuku maingĩ me hamwe no rĩu mũthĩ ũyũ nĩ twerwo nĩ ibuku rĩa Ngai kau ũndũ wothe ũngĩthomerwo haha ũkoya wĩ waũ wĩ wa Ngai arabu rĩ hakĩgĩa thĩna Bibilia ĩno tondũ ti ibuku rĩa Ngai he ũrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka Bibilia ĩno na nĩkĩo ũrona rĩrĩ tũgĩthoma Bibilia nĩ ĩrataũrwo no ĩtaũrwo ta maita ngiri no anja ya Ngai nĩ ĩmwe ta rĩu kwa mũhiano ndũkarĩe ngũrũwe anja ya Ngai ti ithatũ atĩ kana no ũhũthĩre ngothi yayo kana maguta mayo kana ũguo yani anja ya Ngai ti ithatũ anja ya Ngai nĩ ĩmwe no rĩu rĩ ũgĩkoraga Bibilia ĩna maũndũ matatũ merĩ na rĩu atĩrĩrĩ rĩu twoka kwaria ũhoro ũcio andũ nĩ mekwaga gũtaũkwo bado tondũ rĩrĩ mũndũ ndoĩ Bibilia ĩno ĩkuĩte kĩ na ũritũ wayo no ũhũthũ wayo actually Bibilia ĩno nĩ ĩheanaga maũndũ ta matatũ tondũ ta rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ ndũkarĩe ngũrũwe rĩ nĩ Bibilia ĩyo yugĩte ũguo thĩinĩ wa mbere tũtira separate Old Testament na New Testament nĩguo wa kerĩ rĩ nũ werirwo kĩrĩa gĩothe angĩtherithia kana hau haugaga atĩa nyama yothe yendagio thoko mĩrĩagei mũtekũria ciũria ĩyo nĩ ya kerĩ nũ wonire nyama igĩikũrũkanga kuma atĩ ahoithie akĩrwo aho no ahoere no rĩu nĩ Petro gĩtama gĩa hekarũ agĩtama gĩikũrũka kĩihũrĩte atĩ indo iria ita macio nĩ maũndũ maigana he no ũhoere kana ona no thiũrĩte na ndũbatiĩ kũrĩa na bado nĩ ũbatiĩ kũrora thamĩri yaku yani nĩ ũbatiĩ kũrora rĩrĩ atĩ kana nĩ ũkũhĩnga niĩ tondũ ndirĩaga nĩ kana nĩ ũkũhĩnga
koguo no wehere ukarire na hau no njehere ngarire na hau wa kana itoe kana nĩ kiugo andũ matahotaga kũ-interpret kana nĩguo kĩmaanishaga kĩrĩa gĩthiaga nda gĩtigũthũka kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩtigũthũkagia kĩrĩa kiumaga nĩkĩo na nĩ ĩrehagwo interpretation mwena wa irio bado nĩma ingĩrora verse icio inya rĩ na ingĩ cingĩniunga mũkono rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ndĩe ngũrwe nĩ ũkũrĩa ndingĩaga kũrĩa ona nĩ ũkũrĩa mwana ndirĩ kĩndũ itagĩrwo nĩ ona rĩu mũcaina ndingĩmũblame nĩ ũndũ wa kũrĩa na nĩ Bibilia nĩ Bibilia no menye ona tutakwaria tutigite ũhoro wĩgiĩ Bibilia umenye twanyita Bibilia na Korani tucigĩrĩra haha ciothe nĩ Bibilia Korani nĩ Bibilia akĩrĩ mabuku maingĩ Bibilia Korani ĩrakĩgweta ũhoro wa Tora ĩkagweta ũhoro wa Injili ĩkagweta ũhoro wa Thaburi Psalms na rĩu Korani yenyewe maũndũ ma Muhammad kwa nayo nĩ ndũ no Bibilia it's part of nĩ Bibilia tondũ kuuga mabuku maingĩ tondũ nĩ Bibilia no rĩu andũ makanjia kũgemia o mũndũ agemagia na mwena wake o dini ĩgemagia na mwena wayo tondũ ndonire mũthuri ũrauga atĩ Muhammad nĩ wa thĩ ng'ima ukaruga atĩrĩrĩ nĩtũretekanĩria Ayahudi nĩ akũrũ nĩo mambĩrĩirie tiguo nĩo mahetwo Old Testament nĩo tuge Musa atũmirwo ndari ngori atĩrĩ Musa na Muhammad nĩ mũkũrũ Musa na kũnene Musa atũmirwo kwa Ayahudi maũndũ marĩa Musa erirwo uroka kwaria no uke kwaria kinyume yamo na wĩrwo na uge ũtũmirwo thĩ yothe acio meritwo ũguo magũgĩkũraga nĩma very true angĩũka no ha connect atĩ wa thĩ ng'ima na maũndũ marĩa Musa erirwo he mamwe mũtaraiguithania no rĩu ibuku rĩu ũguo makanjagia kuga atĩrĩrĩ hau nĩ hacenjie ndĩũkanyita ũngĩtua gũthoma handũ hataratwarana nao nuga nĩ hacenjie no he kũndũ rĩu kũmanyitaga kumbacũ tondũ nginya gwĩkuo Korani-inĩ maũndũ macio tũkwaragia tũraria ũhoro wĩgiĩ Bibilia nĩguo Bibilia no tete tũgũtũra nĩ ugaga atĩ hĩndĩ gakinya atĩ ndũkeragwo umĩrania ngoro na Ngai etiguo no andũ makauga nĩ hĩndĩ Jesũ oka ti hĩndĩ ĩyo nĩ ũhoro wa taũkĩka tondũ atĩrĩrĩ Simon ũkwenda ũmenye hena thĩna wa atĩ ũrĩa ũtũmĩte thaici ũguo mĩaka ĩrĩa tuge ona tũnyihie biũ ĩrĩa wĩnayo 30 ũtũrĩte ũiguĩte gũkĩhunjio na no ũreterera kũhunjĩrio ũigue kĩhunjio kĩngĩ mĩaka 20 ona Sunday nĩ ngathi kũhunjĩrio na atĩrĩrĩ na he ũndũ ũkaigwo thitũke tĩmakithie ũguo atĩrĩrĩ okorwo nĩ cukuru ta rĩu ũngĩthoma mwana angĩthoma ũmũingĩrie cukuru wingĩrie Kamaina cukuru gathome harĩ nginya university ũkegũkera atĩ nĩ ũmwe kuongerera mwene igĩrĩ thitũke nĩ mwana ũcio batie kũmwĩka atĩa mwana ũcio no ũmũtigĩre kĩrumi waririkana school fees ĩrĩa ũrĩhĩte na nĩwe nĩguo twĩkaga take kũrĩa atĩrĩrĩ ũhoro wa cukuru ndũ athomire na ũndũ producer mũngĩruta anja ĩmwe mũngĩũria kĩũria ta rĩu ingĩũria who was the first president of Kanu Kenya Kanu nĩ hena ũndũ ũmwe hena tofauti ya Kenya na Kanu wa Kanu nĩ James Gĩcũrũ kũringana na nĩ anja ĩyo nĩ yothe nĩ ĩmwe Kenya ng'ima no tarora atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩa ũthomete ũhoro wa Ngai na mĩaka ĩrĩa ũthomete ithomo ici cia kũhĩtũka cia gũthiĩ cukuru nĩ ĩrĩkũ mĩingĩ gatarĩ rĩa thome agĩkorwo ndaciarwo ũguo ndĩna thikũ 8 ndĩna thikũ nĩ thikũ 30 kana nĩ cigana nĩguo ndatwarirwo ũguo kanitha-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wanyita njũrĩ atĩrĩrĩ nĩ ũmũthĩ ũyũ twĩna cũcũ marahũra thimũ makauga mahũragĩra thimũ makanjĩra matirĩ maigua nĩ hĩndĩ manyita kiugo gĩa Ngai gĩaritũhire atĩa mũndũ nĩkĩ
nä gä kä ritå hä te å guo nä unaona na nä å ngä akwamba kuga å guo andå no å gä å ka kwaria å guo andå no marigwo nä kä å rarä rä ria nä ma no tombe menye atä rä rä nä kä o rä u tiga imwana ici imwana ingä ici cia mä aka 30 20 na 40 må ndå wa mä aka 70 tå kä aria å guo andå aingä nä mamenyaga nä guoko kwa Ngai mä aka 60 70 må ndå aigue Ngai kä rä kä ndä ratå ra ndä yå ragia ndä mwana na ndiacokeirio nä må hunjia muoka mwanjokeria nä amenyaga kå menya wä na mä aka ä yo nä guoko kwa Ngai kwä må ndå å kå hå rä ra thimå akwä re ndakwä ra nä Ngai å raruta wä ra no he må ndå ndarona å guo tondå he må ndå atä gå thoma gwake atå ra maå ndå marä a eyå ragia akä aga kwä rwo nä hä ndä aracokerio e må kå rå no maå ndå mau erogia ena mä aka 20 30 maå ndå marä a eyå ragia akä aga kwä rwo nä hä ndä aracokerio e må kå rå no maå ndå mau erogia ena mä aka no maå ndå akä aga anja yamo na akä iganä ra akiuga nä magakä rana na Ngai na kå u atä Ngai yani no ende gå taå kwo nä mo aracokire må ndå wä na mä aka 60 aracokire gå taå kwo ethete anja akanoga agatigana na maå ndå marä kå na ndakwä ra andå makwandä kä re å horo å cio rä u ndiakwä ra andå arä a no kwaria ma rå cio rä agä korwo ta rä u taimacini atä rä ta rä u ndä high school rä tuge må theku waku akorwo he å ndå må raigua nake agathitå ka wanayo ngä gethitå ka ä ko ä yo atä wa high school ndathomire setbook nä ndathomire setbook cigana gä thå ngå rä twekaga setbook nä ithatå kana nä inya ciarä cigana setbook cia gä thå ngå coming to birth merchant na ĩngĩ yetagwo something of the sort ndigĩrire shreds of tenderness na nyamũ icio no ngwĩre rĩu ngwĩre coming to birth yarĩ ũũ no ũguo nona gĩthwaĩri kwarĩ na kĩrĩa nona no vasi no wandĩkire tiga ũguo mĩaka ĩyo yothe rĩ ini tandigĩre vasi ĩrĩa ĩkoragwo ha ĩrĩa yugaga atĩ Jesũ ndendaga kũgocwo imagine Johana 41 na ndĩrĩ yacenjia kuma rĩrĩa Jesũ athire kuma rĩrĩa Bible ĩno yandĩkirwo ndĩrĩ yacenjia nĩ ndĩrĩ yacenjia hau anga twĩna gathĩna mũthuri ndĩrona hena thĩna mũno arabu rĩrĩ na hena bado nona biũndi ũyũ ũndũ ũcio hena mũtego wĩigĩirwo nĩgetha ũtũre wĩ mũhĩngĩce guoguo no ngũria atĩrĩrĩ gũkorwo atĩ ta rĩu thaa ici nĩ thomete Biblia yothe ngarĩkia rĩ njigue ũndũ make rĩ ĩyo ti revelation ti ũguo ũrio hihi mũndũ ũcio kanaguo ndirarega ta rĩu Biblia andũ nĩ maugaga atĩ ndũbatiĩ gũthoma ta novo ũbatiĩ gũthoma atĩa ndiũĩ ũbatiĩ gũthoma atĩa Biblia ũgagĩthoma handũ ũka understand ndiũĩ atĩrĩrĩ nĩ understanding icio ũgaga kũmĩruta kũrĩa ĩbatiĩ nĩ ũgwĩka atĩ irutagwo kũ tatarĩria mũndũ understanding nĩ ngũtarĩria tondũ atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũrakama gũkorwo tũtirĩ na anja ĩmwe tondũ tũrutĩte understanding kũndũ tofauti no nĩ kiugo kuingia kĩ Biblia-inĩ gĩthomagwo ũguo tete gĩthomagwo ũndũ ũngĩ gĩthomagwo ũguo gũthoma haha ũũ tũthomaga ta novo tũbatiĩ gũthoma ta novo ũguo novo yandĩkĩtwo ngwĩciria rĩu hoka gwĩ translation rĩ kana understanding nĩho hokaga tofauti nĩho yũkagĩra tondũ gũthoma tũbatiĩ gũthoma ũtangathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo gũtirĩ atĩ kiugo atĩ ibuku wanjie kuga thimũ ya Ngai ndũngiuga thimũ wona rĩtwa ibuku ndũkarĩthome ta novo rĩu kũrĩthoma atĩa andũ othe ũguo nginya mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ wa gũthoma ibuku rĩa Ngai tũrakinya ũhoro wĩgiĩ understanding nĩyo ĩna thĩna na rĩu ndwagĩrĩirwo kũmĩ understand ta novo rĩu no gũthoma ũbatiĩ gũthoma takĩ ta novo nĩgetha ũcoke rĩu ũrehe understanding ya ũhoro na rĩu understanding ya ũhoro
Thini wa Biblia no ni kuraringana ni ho rathoma ucio ru nigiguo thina Biblia no ndira understand na mo understand ri umwe Nema ruwe no thini wa Biblia no ho kundu fati guthoma tanovo no understand tanovo tako maundu maingi mandikitwo ni Musa amandikite kinovo taru rogano okay ndukare ngorwe ti undu hatiro ndungi ndaramani so ndungi no taru no githoma maundu mamwe ri riu no anjirie kuoya understanding umenye understanding no yukire ti urie umenye yagiritio niki no ti ati riu hari agitari maundu manjia gutha yani maundu ati wanjie gwetherera anja ya gutuma wiki uguo ndigora nyita no riu ri ona taru githoma rogano rwa ciana cia Israeli ri riu ni ruragibatara ati explanation nyingi ni thi to guthoma na understand taru wi to understand taru githoma maundu ma matuku ma tene uthome mafuku maria ma history maundu mau maramaanisha atia uguo mandikitwo akiri history nema riu wi uthome haha uguo wiro ndukanere indo cina thakame ati ni ubatarite ati kukorwo na ugurio ni mikoro irarehe ugurio atia thakame yo ni yoka twagiragio thakame tondu hindi ni arutagwo igongona taigwe muguruki no tondu thikũ ici tutirutaga ni turutairwo ni Jesu wi thakame uraga kumiria niki ndikorona ni kuritu nona mundu ucio anja ku understand athukie urathuki yani ura understand uthukie riu kinyite wega Biblia no ni huthu muno Biblia no no riu Biblia no nigetha umi understand urabatara gukorwo uwi kaundu kanini muno kariko kuthire ki ke huthire riri na thimu haha niko thimu ino ibati guikara atia uguo ikarite uguo ucio ni watho na ndari horo wa Biblia ino riu umenye uguo ikarite ni watho Biblia ino yani thimu ino ibati guikara uu na mungikaga kumiiga uu mumige uu mutikone kihurwo tondu i silence na wina kumania handu nigi ikani ramenya ugikorwo hihi njeuga riu nie kana we imaramari ikarite hau na mutumia na niramenya ni kuhurirwo na side chick riu igaga thimu tukanjuria ndamenyeire ro nginya korwo ro nginya we mundu umenyaga ona korwo ki uroko ndu ikite ndanamenya he mundu ukuhurira thimu no titi ati twina undu no riu tondire na mutumia amenya ni akuhura thimu tuku ri ngamiiga uguo riu yahurwo ri no uratinda akihura thimu thaici ucio ni ruco ya era anjindurage ni fan wakwa na mbemwe riu we tucoke haha niguo thimu watho ni ikari uguo wamikurumania he maundu kuhituka he maundu gucemania namo anyita na tondu mwene kuga thimu no ikare yo ehoi no ni akamicokio ndenda ikenjokere ringi thimu ino ibatie guikara uguo ndibatie guikara undu ungi na mungimiiga uu he mathina mungiona he maundu ma gukuhituka na he mathina ukuona na mwisho icoke gucokia atia uguo ona microphone no twagirwo kumihuthira ikarite uguo tuguthira example nene ingimihuthira ikarite uguo ni muranjigua ni ukora thauti ni ora manjire kana maranjigua kumahe example njega ni muranjigua njigite microphone uguo uraiguika wi kunene ndaiguika ndi kunene itiguo no ndamicokia uguo ri ni twamihuthira uria yagirire ni twanyitana niguo nona kumenya uguo Bible ino ni umithiete through kumenya uguo yothe warigwo na ati uria microphone yagirwo ni kuigwo Bible ino ni wamimenya yothe wamimenya raki na microphone ciraingiraniria ku sawa atiriri ni
nĩ twaheirwo watho wa ũrĩa tũbatiĩ gũikara nĩ Ngai na tũkĩrwo tũngĩkaũgarũrania rĩu ũguo twagarũra maiki he maũndũ magatũkora thĩinĩ wa maiki nĩ gũkorwo tũtikũiguĩka wega kahũyũ na tũtikũiguĩka na tondũ Ngai nĩwe mũtongoria agacoka kũheana ũrathi atĩrĩrĩ nĩ ngoka gũtũmana thimũ ĩno yiguo wega. Rĩu hĩndĩ ya revival tambe tũhũthĩre thimũ ĩno thimũ ĩno ĩbatiĩ gũikara ũũ nĩ ya kurumania ũguo hĩndĩ ĩno ikarĩte ũguo kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ gũkũheanwo warning atĩ thimũ ĩno mũngĩgakurumania nĩ ũgathiĩ ABCD. Thimũ ĩno yoka ya kurumania ũguo ABCD ĩyo nĩ ĩkũhinga kana ndĩkũhinga? Ya kurumanio nĩ ĩkũhinga. Hĩndĩ ĩyo ĩrĩ kũrahinga ũhoro ũcio kwanjie kuma prophecy ĩngĩ ya gũka kũmĩiga wega. Wanyita no arĩkia Bibilia nĩkĩ Bibilia ĩno nyita wega main ya Bibilia nĩ maathani peke yake nĩ kiugo yani nĩ maathani ma Ngai nĩmo main thĩinĩ wa Bibilia. Maathani magĩkĩheanwo nĩ kweranirwo nĩ Ngai nĩoĩ nĩ mũkamatiga ĩyo nĩ prophecy thĩinĩ wa watho rwĩmbo rwa Musa nĩ rũirugĩte nĩ njũĩ nĩ mũgatiga kĩ nĩ mũgatiga kĩ yani rwĩmbo rũrĩa Musa erirwo andĩke rwarĩ rwa Ngai nĩ rwarĩ rwa Ngai Ngai akĩina akĩra Musa andĩke akiuga no nginya mũkagarũrũka mwakinya kũrĩa koguo watho ũkĩheanwo ũkĩhe na ũrĩa hau ũguo ũkĩheanĩrwo warning nĩ ũgatigwo nĩ twakinya handũ nĩ watigwo. What next? Hĩndĩ ĩyo tigĩtwo hatũmwo andũ a kũgeria kũũcokia ũgerie gũcokio na tũrĩ hau ũguo hakorwo hena njĩra njĩra thondeke watho nĩ wathondekeirwo njĩra rĩrĩ ũngĩũra harĩa ũbatiĩ gũcokera atĩ ũngĩona mũthĩ nĩ wora watho-inĩ nĩ wathondekeirwo njĩra ya gũcoka njĩra ĩyo ĩgĩthakĩrwo mũno. Njĩra ya gũcoka nĩ ĩrĩkũ? Nĩ haigĩtwo igongona ũgathĩnja ng'ondu nĩyo njĩra ya gũcoka ũgeka atĩ njĩra ya wĩtheria yani ũgatiga kwĩhia na ũgeka atĩa na ũgathĩnja njĩra ĩyo ĩgĩtenderio mũno. Rĩu cio na ngũtinio hanini rĩu ĩyo ya gũthĩnja na ĩno ĩkuo nĩ ĩrĩkũ ĩtenderetio mũno rĩu ĩgĩũka ĩgĩkũrwo ĩyo ya gũthĩnja ĩgĩkĩrwo rĩu ya kwĩhokeka makĩria rĩu ĩyo ĩgĩtenderio biũ already nĩ twethĩnjĩrwo Jesũ nĩ eruta njĩra ĩyo ningĩ ĩgĩtenderio makĩria ĩyo nĩ ndenderie thĩinĩ wa Bibilia ĩno nĩ maũndũ Bibilia ĩno ĩgiĩ thimũ ĩno gũikara ũũ na gũikara ũũ ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ Bibilia-inĩ nginya Paũlũ Bibilia ĩno ĩgiĩ atĩa thimũ nĩ ĩbatiĩ gũikara ũguo ĩkĩinamanio na gũkĩrio ndĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũikara ũguo na kũinamanio na gũkĩrio hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Bibilia ĩyo rĩu nĩ ũndĩku rĩu nĩ kũrĩ rĩu tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mamĩinamanĩtie na magaikara ũguo na magatua ũguo nĩguo ĩti ũguo no me atĩrĩrĩ hena ũrathi wa arĩa magoka kũmĩinamania na hena arĩa magoka kũmĩinamũra rĩu koguo ĩgiĩ maũndũ macio matatũ kũmĩinamania kũmĩinamũra already tondũ nĩ maũndũ merĩ tondũ already watho ũkĩheanwo Ngai nĩwe warĩ yarĩ nyinamũre already Ngai nĩwe warĩ ho rĩu kumagia hau ũguo Bibilia ĩgĩkorwo
igĩũke kĩinamanio rĩu nĩ ithuĩ tũramĩinamũra igĩũke inamanũre inamanũrwo rĩu hena ũrathi wa kũmĩinamania na kũmĩinamũra thimũ ndari ũhoro wa thimũ hena ũrathi tondũ already yaneanirwo ĩhana ũguo kwĩna ũrathi wa kũinamia na kũmĩcokia no warĩkia Bibilia ĩyo rĩu nĩ ũmĩũĩ nĩ ndakũnengera thimũ ĩno Mr. Ruco na nĩ gũgoka andũ mainamanie thimũ ĩno maugage speaker ĩna gũkũ no ndĩrĩ na gũkũ no nĩ hagoka andũ angĩ arĩa mageka atĩa magacoka makamĩcokia ũrĩa yarĩ ũguo tu Bibilia nĩ ndĩku maũndũ maya mothe nĩmo tũtũraga tũgianaga haha na ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matiũĩ ũguo nĩkĩo tũgũtinda tũkĩbicana na hunjia tondũ ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ moĩ nĩ nyinamanie no matiũĩ nĩ oha kũinamanũrwo hau nĩho thĩna ũkagĩra rĩu tũgĩũka kũheana namba 2 keno tũgĩũka kũheana ũhoro wa kerĩ atĩ nĩ oha kũinamanũrwo hau nĩho tũroranĩrwo na andũ hau nĩho tũronanĩrwo na hunjia wanyita ndĩrenda gũnjĩra kana wanyita kaũndũ kau ndanyita wega mũno mũno tondũ rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ na wĩtĩkie nĩ nyitaga ahunjia aingĩ rĩ kana andũ aingĩ nginya acirikana rĩ manyitire Bibilia ĩno nyinamanu kana thimũ manyitire thimũ ĩno nyinamanu rĩu gũka kũmera atĩ thimũ ĩno yagĩrĩirwo gũikara ũũ marona we wĩ mũgũrũki tondũ manengerirwo ĩhana ũguo na makĩrwo thimũ ĩno ĩhũthagĩrwo atĩa no rĩu andũ arĩa marĩ harĩa mbere rĩ nĩ moĩ ĩbatiĩ gũikara ũũ rĩu mũndũ ũyũ ũgĩũkaga mũgarũra ũmwĩre atĩ thimũ ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ na ũguo nĩguo nĩ mũkũgiana ũcio rĩu nĩguo yani maũndũ maya mothe tũthungũkaga nginya kuma twĩ Sahara nĩ hau tũthungũkaga kwerethera andũ nĩ yainamanirio rĩu tũmĩinamũre no rĩu mamĩonire inamanĩte rĩu nginya nĩ ta thaa ici ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ Simon Shati ĩno ndĩekĩragwo ũũ yekĩragwo na gariĩ ingĩkwĩra we rĩu ndũragũrũka na nĩ by the way mũndũ onaga ũte mũgũrũki thaa icio ũngĩcemania na mũndũ ekĩrĩte nguo gariĩ nĩ thĩ ndũkuona nĩ mũgũrũki yagĩkorwo ũguo nĩguo ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩgetha ũkora harĩa ĩtumĩirwo nĩgetha ũkora harĩa rũtimũrũ ithuĩ tũkĩhanaga kai hau nĩ haritũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ nona wa kũinamũra Bibilia nĩ kũinamanũra rĩu maũndũ ndakwĩra nĩ mũritũ biũ na ti mũhũthũ rĩu ũguo nĩguo kũrĩ yani kĩrogo kaũndũ nguonie rĩu wega ke nguonie ngaia rĩu nĩ ndamenya kĩrĩa gĩtũmaga wĩtwo mũgũrũki nĩkĩ nĩ kũgeria kũinamanũra na he mũndũ wanyitire anairwo inamanĩte anairwo inamanĩte yo no mbere yahanaga atĩa yahanaga ũguo mbere maiki ĩno ĩhana atĩa ĩhana ũguo rĩu nĩ inamanirio ĩka atĩa ũguo na andũ makĩkorwo me comfortable ĩhana ũguo rĩu ũgakũmera ũguo makuona wĩ mũgũrũki na ngwĩre atĩrĩrĩ twakaba Bibilia A to Z ũguo ĩhana nĩguo tondũ ũyũ ũguo ũyũ ũguo ndĩrauga Bibilia ĩno sawa ndũbatiĩ kũruta ona ibuku na rĩmwe gũtirĩ ibuku rĩa mũndũ rĩbatiĩ gũtarũrwo tondũ maũndũ mothe me thĩinĩ wa ũrathi tondũ gũka kwa maũndũ marĩa mahĩngĩcaga andũ nĩ kũrathe koguo tũngĩmeheria maũndũ mau mangiuga maũndũ mau meha nĩtweheria ta rĩu ũrathi wa kuga kwĩna andũ magoka kũmĩinamania andũ acio tũngĩmona nĩo aya tũrameheria na andũ matirĩ maranyita atĩa tũmerage no ainamanirie tũtingĩweheria tondũ no nginya tũmere akĩro nginya hahũthĩke ũrathi ũcio ũkeragwo atĩrĩrĩ ta rĩu ngĩngũria atĩrĩrĩ ũrathi ũyũ wa Jeremia aroiga atĩ andũ mũico nĩ magakuũka mamenye hena andũ matũmirwo hena andũ mokire magĩthũkia ũhoro to ũrathi ũcio wĩho thĩinĩ wa Jeremia 23 atĩ andũ nĩ magataũkwo mũico andũ acio matiarĩ Ngai andũ acio tũkũmaruta kũ okorwo nĩ tũkweheria akĩro nginya makorwo meho
nĩma na ũndũ ũcio yani ũkorwo wĩ history kũmenyeke rĩu ũmenye ũkorwo ũĩ kũhũthĩra Bibilia rĩu ũmenye tũngĩeheria mabuku macio rĩ nĩ ta kweheria evidence exactly nĩ tweheria evidence na ũmenye atĩrĩrĩ evidence ĩno ĩ ũrathi-inĩ ũguo rĩu weheria evidence rĩ ndũkũhota gũtarĩria mũndũ ũyũ ũrathi ũgũthiĩ kũ nĩma ũrathi ũrĩa waugĩte nĩ ũgathiĩ ũguo ĩ tũthiĩ atĩa ũngĩeheria mabuku maya mainamanĩtie rĩ ũrathi ũyũ nĩ kuonania ndũnahinga koguo ũrabatara evidence ya ũrathi ũyũ very true koguo Bibilia nĩ ũrabatara understand maũndũ ĩkũingĩre wega cua akorwo nĩ kaũndũ tarĩ karatathi kamwe ũmenye atĩrĩrĩ ũmenye ũyũ nĩ ũrathi wa hinga ĩni arĩa matuaga rĩu Bibilia ĩ sawa completely 100% ũcio rĩu nĩ yani ũcio nĩ mũroge nĩ mũroge atĩa ũcio ti mũroge nĩ mũroge ũcio nĩ athomaga rĩu athomaga Bibilia ta novel na akame understand ta novel na me ũkiuga ũguo ĩ ũgĩthoma nĩwe aroka kwĩra tia ku understand ta novel na no me understand it tondu we hatiri handu barona mahitia kwanza kuria kwina mahitia ni kuara kuhunjiria na riri na bado ye Bibilia gakorwo yugite urue na ndukarue ungikorwo atia ndurona mahitia akiro nginya werethere niki kiraria kingi kurua na no oria tiriri na njuria tiriri njuria ndungi ndiri na mahitia tia na kanitha ni igiri situikite igiri na njira iriku kanitha kundu kungi wi live niki tondu na mundu akiuria kwani Rusho ako live ngapi leo tareke twambe tumatambure mamenye twi live matigeci guku tigo premier hapa tuko live oko matambura dakika cigana ona tuko live and sorry for interaction let me just recognize some few people who are here yes then we continue from there yes wakwa waikwa wa muhuri thank you so much ni dora ni ashokia kwingine ni recorded video sisi tuko live na wacha ni wataje majina wenye wako live ndio hata tuwatambue mjue tuko live Mori Mwangi Mother Jerry Wambugu Text Studio Elizabeth Moge Linet Wanjiro Helen Kangethe Eunice Wanjiro Njogona Daddy's Girl Wajiko Kevin Hotesia Kegisha Jesus Christ the King of Lord over all okay Kibudha Graphics Wamwagi Jane Thega Miriam Gitonga James Ngoro Maureen Mwangi Efantas Wahogo Purity Wadeto ndakuona rigi Waboi KK Recho Githiomi Nancy Kimaro Purity Wadeto rigi Mary Gicoki Monica Mwangi Juliana Charles Nderito Victor Martin Goge Eunice Bass sasa umejua tuko live tuthie na mbere Rusho andu acio ni mamenya twi live riu niguo korwo he mundu gukorwo wina kiuria ri ni akuria Delimere Rusho I am in continue ndinanyita ore uga hau anyway tuthi na mbere Mr Rusho nona kaundu kau uguo yani koguo we ni ora understand ta novel we ni omithomete papa yani tari baithe atiriri we ti uthomete tari rugano rwa mundu fulani uria athire agikurukirira akiuma Njoro agithie akiga agikorwo na studio J uguo mundu ucio ni uriku na mundu ucio ndagia ngari ni saivo ni ndagia ngari ni Simioni hatiri mundu ungi baithe kiria no one ngari yake ngari ana ngukwira okay riu ri koguo atiriri he undu urabatara kunyita wingire thiini no menye o mundu na wira wake anabii wira wao ni uriku anabii wira wao turi thimu-ini no ari mari agutwira thimu ino ibatie guikara uu tondu thimu ino anabii makiingira thimu ino yaikarite uu okay irorete ku uguo irorete gukurumana yarorete atia uguo riu mageragia kumitindika uu niguo wira wa anabii no mario hau uguo makimika uguo makimitindika nigetha ikare uguo ni maheagwo ndumiriri ni Ngai makerwo hena andu magoka
negatindikwo guo negwe biũ. Anabii nĩ meragwo ũguo. Na nĩ ndatamaka ũngĩmenya ũguo rĩu nĩ wakaba ũnabii wothe. Gũtirĩ kiugo ũgakora kĩgeni thĩinĩ wa ũnabii. Nĩgakorwo kĩ? Nĩguo. Nĩgoka. Nĩ kũrĩ mũndũ. Yani atĩrĩ no ũguo mũranga gũtirĩ na mabicano ma mbũtũ ya Ngai na ya Saitani. Makĩgeria kũmĩkomia, makĩgeria rĩu ũguo. Wanyita? Ũguo. Rĩu rĩ, hau ũguo tũikarĩire o hau ũguo makeragwo hena andũ kwĩ hĩndĩ ĩgakurumanio complete. Nĩ makuga atĩrĩra nĩguo wĩra ũyũ wĩ mũritũ wa kũmĩkurumanũra wa kũmĩtira ũguo tige kũinamio biũ nĩ hĩndĩ ĩgakorwo ĩkurumanĩtio ĩkahoteka atĩa. Angĩkorwo ĩhana ũũ na kũmĩtira nĩ mararemwo yakurumanio ũkerwo atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ĩgakurumanio magĩcoka makĩheo ũrathi. Hena andũ arĩa makamĩũka kũmĩkurumania no hena andũ magoka kũmĩkurumanũra. Niho maugaga ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku atĩ nĩ magĩkua merirĩirie kuona andũ acio. Arĩa magoka kũmĩkurumanũra. Akaiti hahũthũ mũthuri. Joeli 2. Nĩtũĩ twatha ibuku rĩa Joeli. Ona njĩra kũigua rĩgwetetwo tene. Joeli nĩ mũndũ. Joeli ngwenda kuga atĩ Joeli ũrĩa. Joeli Mũcembe. Nĩũmũĩ. Nĩũĩ Joeli Mũcembe. Nĩũmũĩ. Joeli Mũcembe. Ai, tikandi mũĩ. Joeli Mũcembe wĩ harĩa ũrĩ nĩndakũgeithia. Na ngeithi cia mwathani. Cia watho. Na ngeithi cia family. Wĩ mwega ũguo. Wĩ thayũ. Thayũ mũthuri. Joeli 2. Nyambie ĩmwe. Atĩrĩrĩ. Huhai karumbeta kũu Zayuni. Na mugithie mbu kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre. Atĩrĩrĩ. Simon ndenda rĩu tũtaũkwo wega. Waigua ũrathi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũrathi ndwĩgiĩ ũndũ ũngĩ tiga maũndũ mau ndatarĩria haha. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kĩrĩma kĩa Ngai kĩamũre nĩ kĩgongona. Kĩrĩma kĩa Ngai kĩamũre. Nĩ kũrĩa kwĩ ũhoro wa Ngai. Kana nĩ kũrĩa gũtaranagio na ũhoro wa Ngai. Koguo ti kĩrĩma fulani tũthiĩ. Kĩrĩma gĩa kĩhumbu gĩa tĩri. Tũrĩa tũngĩthiĩ atĩ tuge Mount Kenya. Twambe tũnyitane ũguo. Ugithiai mbu. Tathiĩ na mbere. Tathoma. Thome. Joeli 2 kwanjia 1. Atĩrĩrĩ. Huhai karumbeta kũu Zayuni. Na mugithie mbu kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre. Andũ othe arĩa matũraga bũrũri ũyũ nĩ mainaine. Nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova nĩ ũroka na nĩ ta mũkinyu ona rĩu. Na nĩ mũthenya wĩ nduma na mũthimbu. Atĩrĩrĩ. No nyenda ũnjũrie wĩna nduma nakĩ? Nĩho ngwendaga gũkũria. Na nĩkĩ gĩkĩ gĩthimbĩte? Gũthimba nĩ gũkorwo nduma. Tondũ matu nĩmo mathimbaga kana kĩrĩa. Ĩni. Rĩu kĩrore. Wanĩrwo thimũ ĩkĩ? Rĩu niĩ. Wanĩrwo thimũ ĩyo. Woka kwĩrwo ũũ ĩbatiĩ gũkorwo ũũ na we nginya nĩ ũrahũthagĩra biũ ũũ ũkuona nduma kana ũtheri? Nguona nduma. Nĩyo. Maũndũ moka kwario opposite na marario kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa mũretaga ũtheri gĩetwo nduma. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ngiuka kuga mũndũrũme atĩ hena atĩ gate pass ya muoyo atĩ mũndũrũme abatiĩ gũkorwo na nderu atenjete nderu ti kwaga kũmera. Ũbatiĩ gũkorwo ũtenjete nderu. Nĩ wona tarĩ ũtheri andũ mangĩona kana nĩ nduma. Ũcio nake nĩ ũgũrũki.
ti uguru kito niguo kuri ni kuga ndirauga riu kuringana na andu riu ungika ati riu no atemba ati mundu meragiro ni kwenja nderu we ici yaku ni kwenjerera ruco gutire nderu cigana uguo abotige onokorwo ni nyenjete ndinoiga ni nyenjete kwanza no kwenja gwakwa ni mahitia makwa ti ma Ngai we ndwagirwo ni kwenja nderu ndubatie Ngai ni endete utheru am I supposed to stay shaggy atiriri ndauga nderu ni giko ni watho wa wathaka na nyamu ici uracemania na mundu ta ya kwenja ciake ri no mundu cio ri cibati we no mundu cio ni bani akoragwo riu agacibira biro igana tari tuma no ria cia mbethu ikoragwo ni gakara no ni hiti mundu cio ri njani we hitite na nderu erade wakiuga ati tukiavia Vietnam huyu ni senator huyo mtu hawezi ajiria huyo mtu wetu ati angikorwo guku huyu ri senator ni tungituma imaramari we mundu ndagirwo kwenja nderu 1927 Deuteronomy ikirwo yugite Arabi Leviticus we riu ri abotige na kiri abotige na nderu reko kuria atiriri ruco then people are so nini andu ni makorwo no guruki tondu no hinga tondu wa riri hau ni mathomaga ni hare heri tondu gatemerere njuiri agaki na ndugathuki mithia ya nderu haya ni ukuona muhunjia enjete nderu niguo hau kienda haugite atia ni thito haugite ndugekarare mwiri no ni arokirira mundu ucorete tatu na hau thutha ni haugite ndukaririo cina thaka kindu kina thakame no riwe uguo wi 26 eroiga ndukaririo cina thakame 27 nderu 28 ndugekire tatu no mundu ni arahurana na tatu no ndari nderu okay riu wagirwo ni gwika atia ni maundu macio mothe nderu kwenjwo ni giconoko ndukienjerere o hanini igikorwo gi giconoko ungianyitirwo wenjwo nderu yakorwo sign ya guconorithio na nikio hei mwana cienjirwo nderu hindi ya Daudi augire ciehithe ngina imere cihithwo ngina imere riu wagirwo ni gwika atia ndukenje wikare uguo bogothari ndongigithondeka ukayo nginya cikorwo njuru assuming ati bogothari utandi ndiugo wikare ati ta metho wiki atia ni ati go mabiribiri u ucanure ningi ukorwo cinjego wau ni mundu ethukuru atire njuri atiriri athuri akori ni wakorire makenja we no abandi ndonendete nderu no ru twake twaigana gatutu twako karatu twako tianenehaga nduri wona mundu wina nderu nini u maathe makona materu mahumbirite kanua nderu nderu tutiyora materu nderu nyingi nginya te mundu ucio akiria ni kanua retherera korona tari itheru athuri acio ona thaici no tiate nderu ni nenehaga ni gicikaga itinenehaga gwikaga uguo producer ni arenda guthikiria uhoro ucio nderu kwenja niguo wonaga ciokanga ungicirekereria he handu wona riu itiraneneha tete ungicirekereria ati ukorere cikinyire guku aca okay na he mundu oria atiriri caimo ta njuririe ruco niki kiratuma andu amwe manyite uhoro uyu wa mahe na angi magakomena ngurani ya mundu uranyita na utaranyita niki bado guciarwo gwake guciarwo niki gweka mundu gikiko giake kiditaimainaga kana ni guciarwo na Ngai mundu akunyita uhoro wa Ngai igo mundu cio arenda uhoro wa Ngai na he mundu uraigua wa saitani niguo mwega guciarwo kwa mundu tondu tige na maundu macio etiare ni hega ni tondu twagicokio guo ndithi Joel igire tucoke haria tuthome Joel riu ndi Joel igire na ni muthenya wi nduma na muthimbu no ni wanyita ni nduma niki woka kwirwo opposite tondu waheirwo kiugo na ningu tuguthoma ngira munabii ungi kiinamanite muthenya wi matu ona nduma ndumanu ugaikara ota uria guikaraga kirima-ini iguru ruoro rugitema ningi ni mbutu nene ni muthenya uriku Ngai arauga araratha ni wa kuinamania thimu kana ni wa kuminamura exactly hau niho gakareha gakaeruhira agatemanu na ucio niguo muthenya uria Ngai arathite muno thiini wa orathi
Nako niguo wetagwo muthenya wa Jubilee. Mwaka wa Jubilee. Muthenya wa Jubilee ni uria andu macokagiria ngaki. Tuthie kiria Nikunyogera tumae please. Ina mbere. Ina mbere. Haya. Producer guku. Twina ma producer ta matatu. Na okay. Hena producer wa kurehe mai. Muthenya wi matu ona ndumanu. Waikara ota uria waikaraga kirima-ini iguru ruoro rugitema. Ningi ni mbutu nene muno iroka ina hinya muingi na gutiri kwagia ingi tayo. Ni acio. Riu ino ni aria maroga kuina manura. Riu ni mbutu nyingi kana ni nini? Ni nyingi. Yani ni hinya. Irataranwo ni hinya. Ni hinya. Haya. Na gutiri kwagia ingi tayo ona ri. Riu ni hega. Ona gutikagia. Ona gutigacoka kugia ingi tayo thutha-ini ona njiarwa na njiarwa. Ni andu special. Kuria tiri rucio ya ikoro we no ura translate maandiko maya uru. We he andu translate. Jikite translation. Ndamba nderethera nigetha andu bambe manyite. Tondu he maandiko tungithoma kuu andu matinde mafurutite. We abotige kada translate handu. We tiguthoma urathoma. No already wamenya ni atia kirathi na mbere. Already maandiko meguka maingirite uguo. Hatari gwithinda. Ni guko kimenya. Niguo. Thina mbere. Mwaki ni kunina uranina mbere yacio na rururiri rwa mwaki rugacina bururi na thutha wacio ruririmbukite muno bururi uria wi mbere yacio ri uhana ota mugunda wa Edeni. No thutha wacio ni baraganya. No ni huga atia? Mbere yao ni rwagira River Road kana Tomboya. Ono ne gukorwo na andu ngina ndurona ha kuwira muno ga Tomboya tiguo. Tomboya tio kiria muno. Kanyitanaga muno. Mbere yao andu mahana Tomboya. No kuhituka gurita bara ya UJ. Thutha wao. Uri ukuhituka. Urona mundu umwe. Ati hauga ati atatarĩria andu hau wega. Mwaki ni kunina uranina mbere yacio na rururiri rwa mwaki rugacina bururi na thutha wacio ruririmbukite muno bururi uria wi mbere yacio ri uhana ota mugunda wa Edeni. Koguo ni njatho. Koguo wi sawa yani wi sawa yani wi kira kindu ginomo. No thutha wacio ni baraganya mutheri utarie ta weru mwanangiku. Yani bururi ucio wi nomo no makihituka uguo wakorwo ukahana weru. Tuthi na mbere. Haya. Ti theru gutiri kindu ona kihonoketie hari acio. Gitigo ndauga. Muhianire wacio no ta wa mbarathi. Andu aya gutiri matikwihonokia kana niki marauga? Yani atiriri kuhituka kwa revival uguo mbere gwakorwo kwi thaici uguo mbere twina andu milioni 50. No revival yahituka uguo kuhituka uguo ukirora ukona kuhana weru ni 10 ti weru. Revival iroraga andu niki kana iratwara andu ku? Ni haha hena muthenya wi muthima riu we yagarurani we weru ikare thimu fati guikara we warega uranjia kurumana kandu yakiri we ko to fati guikara u uguo. Ugo koninitwo muhianire wacio no ta wa mbarathi naguo mutengerere wacio no ta wa mbarathi cia ita. Mururumo wa mururumo wa murugire wacio utarie o ta wa ngari cia ita iria iri gacumbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma na ta wa nĩnĩmbĩ cia mwaki igĩcina itĩra cia ngano. Ti itherũ ihana ta makaraũ methagathagĩire ita. Thigari yani already kuroka andu me ready uguo andu magucokerie kana wikio mekio na rĩrĩ
Hĩndĩ ĩrĩa ciakinya harĩ andũ rĩ, nĩ gĩtuĩko kĩa nda gĩkinyagĩrĩra acio makorwo nĩcio magatuka ithithi othe. Iteng'eraga o ta njamba ĩrĩ hinya na ikahaica rũthingo igũrũ o ta njamba cia ita. O ĩmwe yacio ithiaga ĩrorete o kũrĩa yerekeire na itihĩngĩcanie mĩhari. Kũu nĩ kĩritũ Hirĩmani. Ona kana ona ĩmwe yacio ĩikie ĩrĩa ĩngĩ. O ĩmwe yacio ĩgeraga njĩra yayo yo nyene. Ona ĩngĩkora indo cia mbara rĩ, itingĩgurario nĩcio. Nĩ kũrũgĩrĩra ĩrũgagĩrĩra itũũra na ĩgateng'erera thingo igũrũ. Ona ĩkahaica ĩtonye nyũmba, ĩgatonyera ndirica-inĩ o ta mũici. Thĩ nĩ gũthingitha ĩrathingitha mbere yacio, ona kũu igũrũ nakuo gũkenyenya. Tũnyitĩrĩire maandĩko maigana ũna. Amba ũthomere Ezekieli 20. Ezekieli 20:45. Okay. Let me check. Ezekieli 20. 45. 20. From 45. Rauga atĩa? Rauga atĩrĩrĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku mwena wa gũthini. We Isiraeli gũthini nĩ East Africa. Nĩ ndanerethera ũguo. Tondũ rĩu Ngai aragĩria aya me Isiraeli. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ Ngai ahũthagĩra hĩndĩ ĩyo tiga Isiraeli. Nĩkĩ? Na mabũrũri maya mangĩ nĩ marĩ na andũ. Ta rĩu Amerika ũguo nako. No rĩu arĩa ndahũthagĩra arĩa mena watho, me watho-inĩ. Haya, by the way, njũrie atĩrĩrĩ, Jesũ agĩũka rĩ, kana Jesũ agĩciarwo rĩ, mabũrũri maya mangĩ mothe marĩ kuo na marĩ na andũ. Ĩni, wa gũtheremete andũ. Na Amerika yetĩkagĩria maũndũ macio mekĩke tene nĩyo super power. Marĩkũ? Ima Jesũ na kĩ? Amerika tiyo super power. Nĩ Roma. Na Roma nĩ kwĩyoire ũndũ ũcio nĩgetha ũhũthĩre. Roma nĩyo yoire ũndũ ũcio. Ĩni, nĩyo yoire ĩkĩanjia gũtema kanya, gũtema gacira. Na nĩkĩ mabũrũri macio matagwetagwo Bible-inĩ? Kana Jesũ ndathire kuu? Let me just ask, tondũ ndiũĩ. Jesũ agĩthiĩ mwena wa kĩrĩa? Eca akĩtũmĩtwo kũrĩ ng'ondu ĩrĩa yũrĩte Isiraeli. For real? Akĩruga ugire. Kana no kwa mabũrũri macio matiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo? Marĩ kuo. Hĩndĩ matiarĩ kuo atĩa? Marĩ kuo. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku mwena wa gũthini, o naguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie na kũu gũthini. Ũcoke ũrathe mohoro makoniĩ kĩrĩti kĩrĩa kĩrĩ werũ wa gũthini. Wĩre kĩrĩti kĩu gĩa gũthini atĩrĩ, ta igua ũhoro wa Jehova, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ngaakia mwaki o kũu thĩinĩ waku, naguo nĩũkarĩa tũmĩtĩ tuothe tũrĩa tũrũrũ thĩinĩ waku ũtũnine. Nĩ mwaki noguo wagwetwo harĩa. Koguo mwaki nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũka kũgarũra. Kũmĩcokia ũũ. Nĩkĩo kĩratanio nĩkĩ? Gĩa gũka gũcokia nomo. Tũthiĩ na mbere. Ona ũnine mũtĩ o wothe ũrĩa mũmũ. Ona ũrĩa mũruru. Na ruo rũrĩrĩmbĩ rũrĩa rũkarĩrĩmbũka rũtikahoreka. Nao andũ othe kuma o gũthini nginya o gathigathini nĩ makahĩa mothiũ nĩ ruo. Koguo nĩkĩo korerwo atĩ Joy rĩu atĩrĩrĩ, mbere yao nĩ kũinaina marainaina. Tondũ wa mbere mwaki ũndũ ũngĩka atĩa? Ndũngĩhoreka. Koguo mbere ya ũhoro ũcio nĩ gũcarenda. Yani ona mũndũ no oke tuge ona no wethe mũndũ ũrĩa main biũ wiguĩtwo Kenya
okay aremo ni kubicana na uhoro uyu wona riu ni githuria kuhuthira ambie gukuruma na andu othe aria magakorwo mari oho ni makona ati nie ndiwakitie finally andu ni makamenya uyu ni mwaki wa Ngai na ndukahoreka na koguo mwaki ucio ni ndukahoreka tucoge hindi iyo nie ngikiuga atiri mwathani Jehova Taruga 21 Taruga chapter 21 Ni 21 Ezekiel 21 from verse 1 Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku Jerusalemu naguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie handũ harĩa haamũre ũrĩa kugĩte kĩ kĩrĩma gĩakwa Joy kugĩte ugithia mbu kĩrĩma-inĩ gĩakwa maũndũ maya nĩ mamwe no maũndũ mamwe nĩ kũheanwo maraheanwo na njĩra itiganĩte kana nĩ mamwe makaheanwo na njĩra itiganĩte na maũndũ maya megiĩ atĩrĩrĩ kĩgongona kĩraugithio nĩkĩ tondũ kĩgongona nĩkĩo kĩnyitĩrĩire ũmũthĩ kuga thimũ ĩno batiĩ gũikara ũũ nĩkĩo kĩrũgitĩgĩte atĩa nĩkĩo kĩnyitĩrĩire koguo gũka kũgarũra bado kĩgongona no nginya gĩũkĩrĩrwo gĩkiuka kũiguithio ndithanyita tondũ kũĩkaine maĩ atĩ thimũ ĩbatiĩ gũikara ũũ no rĩu nĩrenda yũke ĩgarũrwo ikare ũrĩa ĩbatiĩ koguo ahusika andũ arĩa marangĩrĩte ikare ũũ no nginya mone thĩna nĩho kĩgongona kĩrorĩrio nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ wambe ũhunjie ũkĩrĩre harĩa haamũre tũthi na mbere haya o hau wĩre bũrũri ũcio wa Isiraeli atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana nawe na gwetwo Isiraeli tondũ Isiraeli nĩ gũkorwo moho kumĩte ũhoro naruo rũhiũ rwakwa rwa njora nĩ ngũrũcomora ndĩrũrute njora na ngwehererie andũ arĩa athingu ona arĩa aganu rũhiũ rwa njora rwa Ngai nĩ kiugo ngwehereria andũ arĩa athingu ona arĩa aganu ndĩmaninũkie na rĩrĩ kuona atĩ ngakwehereria andũ arĩa athingu ona arĩa aganu maninũke-rĩ tondũ ũcio rũhiũ rwakwa rwa njora rũgacomoka njora rũnine andũ othe kuma o gĩturi gĩa gũthini nginya o gathigathini koguo atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ aya mwaki ũyũ nĩguo na noguo rũhiũ nĩ rũhiũ nĩ kiugo gĩgĩcokio thĩ ũrora ũkauma from Easter yani wĩ Isiraeli mwena wa gũthini ĩyo tũraingĩra Eastern Africa koguo jeshi ĩno yonirwo nĩ Joeli ĩranjia kũ no nĩ jeshi yake ya gũcokia ũrĩa gũbatiĩ tũra atĩrĩrĩ mũthenya he mũthenya ũreranĩrwo nĩ mũthenya wa nduma ĩkĩtũria mwanabii wa mbere mũthenya ũcio wa nduma nĩguo andũ magacoka gũkuũka maũndũ maingĩ manathoma marĩ maheni mũthenya ũcio rĩu wa revival nĩguo andũ magakuũka Jeremia 23:17 Jeremia 23:17 okay nginya horo rĩu Jeremia 23:17 rĩu atĩrĩrĩ matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ mũkũgĩa na thayũ ona andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũru wa ngoro ciao makamera atĩrĩ gũtirĩ ũru yani atĩrĩrĩ aregi watho nĩ gwakinya atĩrĩrĩ manye tũrĩ haha thimũ-inĩ thutha kũinamanio arĩa ainamania nĩ maroka kuga atĩrĩrĩ tũikara tũkĩmakaga atĩ kaĩ tũinamanu ũkerwo aca ndũngĩona ũru nĩ ũndũ wa kũinamanio hatirĩ ũndũ ũngĩka koguo ũgagĩikara atĩa ũguo tũthi na mbere nĩkĩhora haya
Rĩu ũcio nĩ ainamania ũtũnyite wega acio nĩ ainamania kĩ ohoro njokere rimwe tondũ ndigũthiĩte mũno itiguo matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ mũkũgĩa na thayũ ona andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũru wa ngoro ciao marithagio nĩ ngoro ciao makamera atĩrĩ gũtirĩ ũru ũkamũkora tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ no ũrĩ warũgama ciira-inĩ wa Jehova nĩguo akorwo agwatĩte ũhoro wake na akaigua ũrĩa ũgwatĩirie ũhoro wakwa ona akaũigua no atĩrĩrĩ mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho ti itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ rĩu ti kwani andũ arĩa mekĩrĩa mainamanĩti yani maikarĩte kũinamanio-inĩ kũu ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake nginya thimũ no igwo wega marakara matikahũahũa na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega nĩgetha nĩguo mũgataũkwo andũ arĩa mainamanirie anabii acio rĩ ti niĩ ndamarekirie no nĩ kwĩhĩka mehĩkire rĩu nĩ aya mokire kũinamania nainamania andũ mũico-ĩ andũ nĩ magakuũka nĩ magataũkwo nĩ kwĩhĩka o ene Ngai tio wamatũmĩte nĩo mehĩki niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro no rĩrĩ korwo nĩ kũrũgama marũgamĩte ciira-inĩ wakwa nĩ mangĩagũithirie andũ akwa nĩ mangĩiguithirie andũ akwa ũhoro wakwa tarĩu kwa mũhiano mũnabii tuge mũnabii ũrĩkũ tarĩu wa maheni kũrĩ Kenya mũnabii wa maheni wĩ Kenya ndiũĩ angĩrũgama na watho nĩ ũguo nĩ atuĩka wa ma nĩkuo kũrũgama ciira-inĩ wa Ngai ũngĩrũgama ciira-inĩ wa Ngai ũrerwo ũcio mũnabii wa maheni ko nĩ arũgamire ciira-inĩ yani ko nĩ arũgamire na watho Ngai nĩ ũngĩehĩkire kũmũhũthĩra atuĩke wa ma tondũ already akĩhũthĩra watho akĩrĩ wa ma rĩu tũthiĩ na mbere koguo hau nĩ haroneka ũguo ĩtiguo nĩ haroneka ũguo njenda tũthiĩ rĩrĩ tũthiĩ Amosi ithano Amosi ithano kwanja 18 ithano kwambia 18 ĩrauga atĩrĩrĩ mũtino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova atĩrĩrĩ mũthenya wa Jehova nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩ mũthenya ũcio ũgakorwo na nduma na gũthimba kwa matu nĩ wa gũka kũiga thimũ ĩno wega ũcio nĩguo mũthenya wa Mwathani mũthenya ũcio Jehova mũthenya mũkwendera kĩ mũthenya ũcio wa Jehova mũkwendera kĩ amu nĩ wa nduma ti wa ũtheri nĩ ta mũndũ akĩũrĩra mũrũthi agatũngwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba ningĩ atonye nyũmba na egwatĩrĩra rũthingo na guoko akarũmwo nĩ nyoka no understand gũthia gũgũ nĩkĩ nĩ nyamũ ya thĩ rĩu no akĩnyita nĩkĩ gĩkoragwo Amosi akorwo akiuga ũguo nĩkĩ nĩ thimũ ĩgĩũka kũigwo wega na mũkorwo mũĩ ibatiĩ gũikara ũũ inyuothe mũĩ ũguo nĩguo rĩu yoka kũigwo ũũ na bunjo ũgwĩka atĩa ũgathiaga kwĩnyitĩra rũthingo ũkarũmwo yani nĩ kuona thĩna after thĩna tũthiĩ na mbere ningĩ atonya nyũmba na egwatĩra rũthingo na guoko akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ tũthiĩ na mbere kaĩ mũthenya wa Jehova ũtagagĩtuĩka o nduma na ti ũtheri o nduma ĩrĩa nene gũtarĩ na ũtheri
ciathĩ cianyu iria mũthiaga nĩ ndĩcithũire ona ngacirega. Koguo atĩrĩrĩ, Ngai agĩũka gwĩka ũguo gũthiĩ kanitha gwaku Sunday ũtenyerete yakoragwo nĩ vanity. Yani atĩrĩrĩ, already tugakorwo twĩ maũru-inĩ, already yani njuge already twĩ maũru-inĩ. Nĩtarĩrĩ, ũkĩrerwo mũndũ ndũngĩatemirwo kara, ona kara ndũga mũndũrũme ndũngĩatemirwo kara ũguo ũthiĩ kanitha. Nĩguo no tigire gũthiĩ kĩ thaa ici ũguo nĩ mũinithia kĩgoco thakame ĩranyũrũrũka kũnyũrũrũka. Ĩni o hatakĩrĩ ũndũ ndĩona rĩu nona gĩathĩ kĩu ũguo nĩ kĩega kweri. Gĩathĩ kĩu nĩkĩagĩtiahĩtana nĩkĩahĩtana. Tũthiĩ na mbere, reke njokere hau. Ciathĩ cianyu iria mũthiaga nĩ ndĩcithũire na ngacirega. Mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo. Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra, kana nũmbũiye mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. Tathengereriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu, nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. No rĩrĩ, rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo ũikũrũkage o ta maĩ, naguo ũthingu ũgĩikũrũkage o ta rũĩ. Koguo gũtarĩ na mũcirĩre wa kĩhoto Ngai nĩ nyĩmbo mũraigua Ngai mũkĩina Ngai araigua cindũ ci nonsense. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ũrĩkũ mũtanathiĩ kũgoca mũcirĩre wa kĩ wa kĩhoto wĩho ka kwĩna andũ maihũrĩte nginya njera nĩma na nĩ hĩndĩ ĩyo ti ũndũ ekire kana nĩ kũremwo aremirwo nĩ gwĩtetera tiguo kũhana. Nĩma Mũndũ ahota gwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ Jesũ agĩũka. Tũthiĩ he Jesũ, Mathayo 24 kwanjia 29. Mathayo 24 from 29 rauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ o rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio riũa nĩrĩgekĩrwo nduma. Koguo nĩ hau nĩho kana tigu tĩ maũndũ tũtira tũgĩthoma. Naguo mweri ũtige kwara, nacio njata igwe ciume igũrũ, na mamahinya ma kũu igũrũ nĩ irio gwĩkĩrwo nduma menyenyio. Irio rĩ gwĩkĩrwo nduma nĩ maũndũ marĩa matuĩtwo ũtheri. Number 1 matuĩkĩte timo. Na nĩkĩo riũa rĩringithanagio na tuge kanitha. To kanitha nĩkĩo kĩongora kĩrĩa tuge gĩkuĩte, yani namba nene gwĩtanio na ũtheri. Tũgacoka tũgathiĩ he mweri, tũgathiĩ he mũthigiti, tũgacoka tũkaingĩra kũrĩa aheani ũhoro nĩyo njata. Maũndũ macio mothe nĩ makenyenyio. Tũthiĩ na mbere. Haya akauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa mũrũ wa mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha, na nĩ ikona mũrũ wa mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu na igũrũ, na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Iruka cia thĩ nĩa andũ rĩu arĩa ithuĩ twĩ thĩ. Koguo mũrũ wa mũndũ angĩguranĩrio thĩ ng'ima nĩ ĩkarĩra. He handũ hau njagia ũguo. Koguo nĩ kuganania injiri ya mũico nĩ opposite ya ũrĩa kwĩragwo. Tondũ amenye atĩrĩrĩ, thĩ ĩroka kũrĩra nĩkĩ? Ithuothe tũĩ thimũ ibatiĩ gũikara ũũ, na nĩ yoka gũtirwo. Na thimũ ĩno kũinamanio ũĩ. Haha nĩho hakuĩte maũndũ maingĩ. Na kũinamania rĩ, gũtiahũthĩkire wĩra mũingĩ kũinamania ta ũrĩa kũngĩhũthĩka kũinamanũra. Kwa mũhiano kũinamania gwa thimũ kĩrĩ ũguo, ũrakora tuge mwanake
ehikitie akiri kuinamania kuinamania akiruga urakora mundu arutaga wira thikũ mũgwanja akiri nyinamanie na no kaundu very simple kwa kiri kuinamanio rugo gakwira mundu ni ithathatũ huruke ĩmwe akaja kuona wenda hare by the way reke ngwire na undu ucio ri wenda hare he mundu ngitũraĩ nake ndamwĩra haya we nĩ ũingĩra nginya Sunday we gũkĩaga kũingĩra nĩkĩ yani undu ucio nona ndinageria kũmwĩra kũruta wĩra Sunday ti wega tondũ nĩndĩramenyire akona hizo ni stories za jamba yani ndarĩ na thĩna ona hanini sawa piu na nĩ tũngĩiguithania atĩ tuge mũndũ wa Sunday ũguo arauga ndakarute wĩra nĩ ona gũtingĩko ona ngũĩ cia mũthenya nĩ ũrĩkũ no gũthira tondũ nĩ weke ngwire njuge mũndũ wa Sunday nĩ etĩkĩrĩtio kũruta wĩra hanini mũndũ wa Sunday mũndũ rĩo ũkĩamba uruge gacai kĩ ũguo ũkona ũguo okay ũkĩamba ũgĩkĩhũra tũkuo yani kũhũra nguo gũtagĩtaragwo nĩ part ya kũruta wĩra rĩu ngũrĩa kĩtũria atĩrĩrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ Sunday ĩtwa mũgũnda ũtathiagwo we gwitũ nona gwitũ rĩu gwitũ niĩ kũrĩa nyumĩte nginya ng'ombe tũikagĩria mahuti Saturday rĩu kũu nĩ inyuĩ Sunday ndakwĩra atĩrĩrĩ Sunday ikoragwo tofauti nĩ mũgũnda gũtathiagwo nĩguo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marekwo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mekagwo kũhũra nguo kũruga gũtirĩ maũndũ ũtangĩka nĩ tiguo kũrĩ no maũndũ macio nĩ mainamanie na nĩ kwarĩ by the way ona nĩ ũkoraga andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ mũndũ athiaga kanitha akauga ngathiĩ morning service njoke thiĩ hingũre wĩra bata wake no gũthiĩ kanitha tũcoke Arawi 26 taja 14 Arawi kanaje 15 Arawi 26 from 14 15 ningĩ mũrege irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo nacio ngoro cianyu ithure matuĩro makwa ma cira mwage gwĩka maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte no makĩria thoma 14 no rĩrĩ mũngĩkaga kũnjigua na mwage gwĩka maũndũ macio mothe ndĩmwathĩte ningĩ mũrege irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo yani mũngĩkainamania thimũ nacio ngoro cianyu ithure matuĩro makwa ma cira mwage gwĩka maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte no makĩria mũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ niĩ ona niĩ nĩngamwĩka ũndũ ũyũ nĩ gũtũma ngatũma na rĩu ũyũ ndamekĩte already ũyũ nĩ ũrathi nĩ gũtũma ngatũma mũgwate ndenda ũyũ nyite wega andũ aya matiĩkĩte ũguo tiguo mareka nĩ kwĩrĩrwo marerĩrwo mũngĩkaga kũu he maũndũ maheo merwo tũre mũrũmĩtie na mũngĩkaga kũmeka ũguo rĩu arerwo nĩ mũkagerera ABCD tũthome nĩ gũtũma ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako mũno naguo ũguo nĩ ta kuga ndĩmũrehithĩrie ndwari njũru cia kũnina andũ na mĩrimũ na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ maikio yaku nĩ iraiguĩka ĩtiguo this is a very strong mic ko tamenya nĩ twagĩrĩire na microphone haha mũthuri ndũthiĩ harĩa rĩu mũico ndũthiĩ hau mũico kona-inĩ nona niĩ ona nĩ gũtũma ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako mũno naguo ũguo nĩ ta kuga niĩ ona niĩ nĩngamwĩka ũndũ ũyũ nĩ gũtũma ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako tambe tũnyitanie atĩrĩrĩ Saimo maũndũ maya marekwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ mwaga kũigua irĩro cia watho nĩ mũinamania thimũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ matikanjie atĩ hau nĩ kwaga kũhoya naguo ũguo nĩ ta kuga
ndimurehithirie ndwari njuru cia kunina andu na murimu wa kuhiuha mwiri o mundu. Wa kuhiuha mwiri ni uriku? Murimu wa kuhiuha mwiri fever, ukanywa Calpol na sukari. Aya eri koguo murimu ucio tuyethe ku kirira-ini tuthie, yani mundu ndakanjia guthi kwiyetha kindu kingi, kiu nikio kirarehe tuthi na mbere o maundu ma kumute maitho na magutuma ngoro cianyu ciurwo ni hinya. Ningi mbeu cianyu mucihandage o tuhu ni gukorwo tugo mureka kihingo muthenya ungi mukagetha mabebe. Koguo anja ya mabebe tutikage gwethe mabebe ni wikira bataraitha kana gucoka watho-ini. Inyu mwekire atia? No bataraitha inyu mwekire bataraitha ni gukorwo ni ikariagwo ni thu cianyu na ni ngaheta uthio wakwa ndimukirire o nginya muhotwo ni thu cianyu na mwathagwo ni andu aria mamuthurite. Ningi mukora koguo andu mangienda kweheria mundu uyu marona ta mathuritwo niwe macoke ku he kindu he ni kumuhura kana ni macoke watho-ini? Ni gucoka watho. Waro nite nikio njiraga andu macokerere Ngai mundu eherio ta shati na mwathagwo ni andu aria mamuthuire mamuthurite. Ningi mukora ona hindi iria hatari mundu umutengeretie. Atiriri ngiti ino ina icio cigana thiini no ngirikaringa hau utambite gwitambura wiu ndungihingũrirwo ne ko nikuo gutenyera utari mutenyerie. Na riri mungikorwo ona mwekwo maundu macio mutikanjigua ri tari kunona kuigaga borithi na gutiri na uru akiri gutenyera akiri gwika athi gutenyera mutatenyeretie. Wi watho-ini ona indo ciaku ndirabatara gucigira security. Ni ngakiririria kumuhura o maita mugwanja ni undu wa mehia manyu. Era multiply na mugwanja ni ukinyaniru wa Ngai. Tuthi na mbere hinya wanyu uria utumaga mwitiye ni ngaunina biu. Ucio ni ta wa undurume mandacu na matu manyu mwanjie guthia kwa ni kwa muru kwa Jaimburu Muceonagie Jaimburu munyuagete tuja tatatu iho njigua ati twa buru ni twa buru kana ni tune ni ndioi na matu manyu ndume matuike otakigera ona yothe yanyu rurari wathiriri ituike ota gicango ati soda no isamaga ta njohi ati no soda isamaga ta njohi maheni uguricio ni abejeire ko ucio ni muriu cio ni muriu kai producer eziria kwere kawaraiga tene ko tene ndatone tio njirite maiki ndathie nacoka ndathie naguo hinya wanyu mukarutaga o wira wa tuhu thoma wega. Naguo hinya wanyu mukarutaga o wira wa tuhu naguo ni gukorwo bururi wanyu nduri kindu ukagethwo kana mite ya bururi koguo namba imwe ni wira uriku urahurwo wira wanyu ni urimi riu tugithi guka kugonja gwendia tarugo producer ndagia maurara ni kiria ni kirumi ona kuoya makamera maya kiri kirumi yari tubati gukorwo riri rezi gukora riri kamera ero yo ngimo ni urimi kamera ero yo ni andu ta 50 ngina he andu matari wira simona woni kio tajitagira ka mani ka wira mani tondu ngina wira uyu wina andu aingi ni urimi niguo batie gukorwo ni urathio muno ngina mawira maya mangi magage andu riu andu othe maumire urimi-ini niki ni tondu nduri kindu andu othe matugithama ngina wakora riri mundu anjirie kuhunjagia anjirie kuinamania kiugo no ndari muhunjia onire ati no hote kwaria wega na nikio kagacwe muriu no ucio yoi thank you tuthi break kanini abo tho nyabendekie naigua he kaundu kangituma ndengere handu haya kama koyaria ona Ngai ni koyaria tikijire bai bona uthuri naguo hinya wanyu mukarutaga o wira wa tuhu naguo ni gukorwo bururi wanyu
ndũrĩ kĩndũ ũkagethwo kana mĩtĩ ya bũrũri wanyu ĩciare maciaro maya. Ningĩ ona hĩndĩ ĩyo mũngĩthiĩ na mĩthiĩre o ya kũnjũkĩrĩra mũneme na mwage kũnjigua-rĩ, nĩngamũrehithĩria ndwari ĩngĩ njũru maita mangĩ 7 kũringana na mehia manyu. Kwamba ũkinyie hau. Iyo no kode cancer. Kwamba ũkinyie hau. Mũrimũ waga mwaga ũreherwo mũrimũ, mwage kũrũmbũiya Ngai, ũkahũrwo maita 7. Mwareherwo thirikari njũru, mwaga kwenda gũcokerera Ngai, ĩkamũturwo maita 7. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, president ũrĩa warĩ kuo arameririo, tũgire nĩ mũru, rĩu arameririo nĩ ũyũ wĩ kuo. Ũyũ rĩu by the way aratũhũra maita 7. Nĩanyita amerietie nginya ũrĩa taugaga nĩ mũru-ĩ, nĩ mũmerie. Nĩwe tũrauga nĩwe mwega. Nĩ mũmerie thĩiniĩ. Nĩma. We. Gĩtwabe abothi gaburiki. Sawa. Njĩkĩrĩra kandi wa kĩrĩa. Ũnyitĩrĩre vaci ĩyo nĩ ũroka gũthiĩ na mbere nayo. No problem. Twĩna gabati mwena ũyũ nĩguo wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene. Very true. Na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ. Gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga. Nĩguo. Area maĩ marĩa tumetaga atĩa Macongea. Nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ Saimo-rĩ gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ. Nĩguo. Harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi. Nĩguo. Thukuru ndakwĩra ĩho. Koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ. Nĩguo. Koguo tũkera andũ aya aitũ broti ici nĩ irathiĩ. Nĩguo. Na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtirathiĩ gũtironeka ũguo tondũ tarĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma. Rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka atĩa. Koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩke atĩa ũkawĩigithie na ithuĩ. Nĩguo. Tondũ na indo iria tũkũheaga indo affordable. Ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable. Nĩguo. Koguo tũkamera me karibu mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩguo. Nĩ kũndũ ona ithuĩ tũ-investĩte kuo o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no igĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno. Koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment. No tũrĩa tũmeraga na kwĩra kuma Tamak is 1.5 kilometers. Yes. No bara ĩno mbura ĩrĩa ĩrarĩte kiura Saimo he handũ wona twakwama. Hatirĩ handũ ona hatwakwama. Hatirĩ handũ no kona ngari nini atĩa no igũkana ikinya thĩinĩ wa harĩa ndona he horu piũ nĩ handũ ndakinyanga Maria. Maria. Ndakwĩra. Koguo tũkamera me karibu mũno na tũkamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondũ ta ũrĩa tũraiga rĩu ngwĩciria economy no ĩrathiĩ ĩgĩũkĩraga kidogo. Ona mũgũnda wa Kabati wiki nĩ mũthiru. Nĩguo. Ona ndigwĩciria nĩ ũkũnina wiki ĩngĩ. Ona Kamori arehe andũ gũkũ-rĩ mũgũnda ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira. Rĩu tũmakera me karibu na tũkamahoera Ngai atĩ ona ũcio he handũ ahatithĩtie Ngai amũteithie nĩguo akorwo na kĩndũ nĩgetha tũigithie twĩ hamwe. Nĩguo. Yes. Asante sana director. Thank you. Nĩguo watarĩria. Nĩ wega nĩguo kĩaragĩria andũ aya by the way. Na nĩ nginya nĩ kũigua nĩ umahoyaga. Mũno. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩũkaga mahoya. Saimo. Tĩ kamera-inĩ makĩone nĩ ma director nĩ amahoya. Na nĩ mwakĩigua kũndũ gũkũ ũrĩa gwĩ kwega by the way. Na kũndũ gũkũ nĩ tũtindaga tũkĩra andũ nĩ kwega mũno na kũrĩma makona tarĩ itherũ. No rĩu twĩna mũgũnda ta ũyũ haha tondũ nĩ season ya andũ kũhanda-rĩ. Gũtirĩ nĩ marakĩona ũrĩa gũkũ kũhana. Nĩ kũndũ kwega mũno mũndũ angĩrĩma mbembe ũguo. We sawa? Sawa. Mr. Rusho. We are back. Tuthi na mbere. Rusho. Tuthi na mbere. Naguo hinya wanyu mukarutaga. Tunasikia mkicheka. Producer ni kiria. Producer ndakurutite kiria. Producer no wari. Naguo hinya wanyu mukarutaga o wira wa tuhu. Naguo. Thiĩ na kũrĩa kĩanda. Karĩa gũkinyĩtie.
Ningĩ ona hĩndĩ ĩyo mũgathiĩ na mĩthiĩre o ya kũnjũkĩrĩra mũneme na mwage kũnjigua rĩ nĩngamũrehithĩria ndwari ingĩ njũru maita mangĩ 7 kũringana na mehia manyu. Ndehithie nyamũ cia gĩthaka thĩinĩ wanyu imũtunye ciana cianyu. Koguo hitirĩ nĩ ciao. We hitirĩ nĩ ciao nĩ thirikari kana nĩ Ngai? Nĩ Ngai. Na inine ũhiũ wanyu na imũng'ũrie. No me haha nĩ direct. Haha nĩ direct. Ũhoro ũcio ũraheanwo hau. Ũmenye ũhoro ũcio no wa Musa. Kai. Na imũng'ũrie mũnyihe mũno mũgĩtarwo nakuo kũu njĩra-inĩ cia kwanyu gũkire ihoru kwage andũ maragera kuo. Na rĩrĩ mũngĩkorwo ona mwekwo maũndũ macio no mũkarega kũrũithĩrio ũru wanyu nĩ niĩ na mũkirĩrĩrie gũthiĩ na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra. Yani tũthiĩ na mbere gũkurumania thimũ mũneme rĩ niĩ ona niĩ nĩ ngathiaga na mĩthiĩre ya kũmũkĩrĩra ndĩmũrege na niĩ ndĩmũhũre maita 7 ũndũ wa mehia manyu. Ningĩ ndĩmũrehithĩrie rũhiũ rwa njora rũrĩa rũkarĩhanĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩkanĩirwo mũgacokanĩrĩrio matũũra-inĩ manyu thĩinĩ na ndĩmũrehithĩrie mũthiro na mũrekererio mũneanwo moko-inĩ ma thũ cianyu. Hĩndĩ ĩrĩa ngamũtunya mwĩhoko wanyu wa irio rĩ andũ anja 10 makarũgagĩra mĩgate riko rĩmwe na macoke kũmũrehere mĩgate ĩyo yanyu ĩthimĩtwo na ratiri. Atĩrĩrĩ nona mũgate ũkorwo wandĩkĩtwo 400 gram no ngĩmenya nĩ kĩrumi kĩu. Nĩkĩ werwo atĩa? Andũ anja 10 ndero mũkareherwo mũgate ũthimĩtwo na ratiri. Na irio ndũbatiĩ gũthimĩrwo. Ndũbatiĩ gũthimĩrwo? Okay. Ndũbatiĩ gũthimĩrwo gĩa kũrĩa. Na rĩu mũgate wandĩkĩtwo kĩ? 400 600 kĩu nĩ kĩrumi. Tondũ irio koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ irio itibatiĩ gũkorwo ci mũbango-inĩ wa kwendio. Nĩguo. Koguo mũkarĩaga irio thime. Tũthiĩ na mbere. No rĩo tũikarĩte ũguo comfortable nĩ gwĩ sawa. Aya na macoke kũmũrehera mĩgate ĩyo yanyu ithimĩtwo na ratiri na inyuĩ mũmĩrĩage na mũtihũne. Na rĩrĩ mũngĩkorwo ona mwekwo o maũndũ macio mothe mũtikanjigua no nĩ gũthiĩ mũrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra mũneme rĩ niĩ ona niĩ ndĩrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũmũkĩrĩra inyuĩ ndĩmũrege ndĩmũthũgũtu mũno ndĩmũthũgũtu njoke ndĩmũhũre maita 7 nĩ ũndũ wa mehia manyu o nginya mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya ariũ anyu. What does that mean? Ona ya airĩtu anyu. Nĩguo mũthĩnje andũ mũrĩ andũ kana gwakoragwo rĩrĩ ta rĩu ũkĩendia tuge mũndũ ta rĩu ũkĩũria atĩrĩrĩ tuge nĩ andũ igana mena aciari gĩcagi mũndũ nĩ kwĩendia endagia na agatũma irio. Nĩ andũ aingĩ. Nĩ ũguo na kĩndũ atĩ nĩ andũ aingĩ thaa ici airĩtu ona kaĩ njũrie atĩrĩrĩ kaĩ mũirĩtu kũigwo nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ amũhũthagĩre amũrĩhagĩre nyũmba na kĩkũnji. Arabu na nĩ kwĩna kũndũ ka rĩrĩ na nĩ ũmenyete atĩ mũndũ na njĩrĩ haha andũ anja mũndũ arakorwo mauga mbambas. Rĩu gũkorwo wĩna mbambas nĩ ũhoro mwega mũno thikũ ici. Thikĩrĩria nĩ kũrakorwo atĩ mũndũ kwĩ maũndũ maingĩrĩtwo ma Illuminati
Mundu agakorwo na muhiki kende mwite side chick agakorwo na ki na side chick makiorotereria kuuo thiini wa maundu mau makinyanira mundu tu agakorwo na ngari njega akona mutino nonete uguo ni kuri riri muhiki akona mutino ni kurutwo agakorwo murute ni ona ni kuri riri ni kuri o mbaba acio ringi mundu akorwo ni wa maundu macio ri ni ringi metagio tuhuno mwiritu ru no riki ya mahu makiumaga nwanyita nigetha ru no kuruta araruta to sacrifice no ru mwiritu ndaramenya agiaga nda imetoka na ni sacrifice. Hizi ni vitu zina happen kana ni there are people who are in a mission nwanyita wina arata aku meka uguo wina ndũĩ meka uguo tutie kumata arata aku ni ndimoyo namwe ni arata ni ukumenya mundu ni reke ngwire ingiona weka kaundu ni gukurana ta riu nguria atiriri we wi mundu rume ungikorwo gikoma na hikia na muthenya umwe ri niki ureka kurukaga ti na mundu ucio umenye thamo areka uguo ri ona tondu ureka uguo ona tondu wina weka uguo na orohitio tigirwo ucio ikaraga gwaku no gwika mama ina senduki uguo andu acio makoragwo ti kuguruka kuu ti kuguruka they in a mission they are doing sacrifice the more akoma na hiki ingiri the more indo ciaku cirongera na meriri he mundu wiragwo ndagacokerithirie ndungicokerithiria na ni kuri ukwirwo nginya akome na mundu rume nikio rona maundu macio me iguru uguo yani ndutie yani gukora atiriri mundu no ero maita meri na muno andu aingi ana me mission niyo maticokerithagia riu wewe muhiki wi hau wathiuga no wona mbaba uyu na mission ya gukoma nawe one mbia arihwo kuria akora no magongona urarutwo hau thina vile ria ndiko riu he mundu anjuria atiriri handi mucokerio haha Saimo unauliza remaining time unataka tudoza ama machine ici ni gukombora tukomboraga tukoragwo na limit ya mathaa macio ici cia live 2 hours yes ni yani na uge wega machine ici cia live machine ici tuthia nacio live ti cia kiria ici cia mundu ndakirigwa atiriri singi twina cio mundu ndakirigwa kai studio studio ini kana studio no nyumba ukonayo aca ni ici cia live tuthia bado riri machine cia live we bado ni ire githomo toku atiti ukorwo nacio wanjie guthi live ciina nginya engineer wacio haria na akoragwo okite haha for 2 hours nikio akwa sikuite na ngari yake special tutikuga na bandaga ndaga itirwo na guku bara na by the way mundu wi hau nyambe ni advertise producer hanini mundu ngienda ugikorwo wina event yaku na ndadayo giturengera bei ona kugera hari ni ati akugera producer na producer ni ambia gutheka mundu wi hau ugikorwo hihi wina actually no producer uyu ri nona andu aingi aria wona magithie live ma event ni ma gikuyu niwe woyaga niwe woyaga na muona handu muhiu koguo niwe woyaga andu aria othe uyu mekaga live uyu niwe woyaga wona ni oyaga mathiko mohiki maundu macio mothe na akoragwo nginya na ma screen make uguo agikorwo wina event yoke na ni kuihure onaga amba ma screen na kuja haya yes mukonaga riu maundu macio magi stream uguo na ni mundu munini uguo kiria oi jana nini itari irakura na iri onete yo no riu ni kuraine umenyere hu ni ukundeha ni undu wa advert iyo muthuri ti ati no uguo haya riu ri haya ona andu ni mamumenya guku ikwa ni wa muhuri ni ndora ni arabia ndio ria we ari uriku edi is a very na ngwire undu umwe wega wa jana ino ni riri nona live yayo wega wa jana ino kwanje gwitaga niko wega wa jana ino ona ti ucio ko no umikume wega wa jana ino ni ati live yayo ni hinya muno live yayo efiru no ndareka live nyingi ugakora muhitanie na producer hakwe mukunjanire ngundi mara ma network yanga ni mekiri ati igwe ni te unisi jo gona ni mutura tharo live yake na tikigathi andeka bamuwi alafu ni ndona uri guthagwo v camera 1 camera 2 camera atiriri he wandu maragweta haha kaundu wa gatatu turagweta ngina Freemason ni maharire Freemason ninjo nire he building yao erataho ati anga ni undu wa rodi rwa milioni 19
Alliance marahingirwo nĩ kanjũ kaba kwa Ngai mani. Yani gũthũkire nginya ũrĩa ahara. Diana B, ũyũ nĩ Diana B wa Bahati kana nĩ ũrĩkũ? Aratwĩra atĩrĩrĩ, burudini hapo kwa sex ni learn kiasi tondũ madaigua ta utio ũndũ andũ. Hiyo ni ukweli Ngai ndũĩ ũguo. Airĩtu andũ arĩa arũme arĩa aingĩ mathiaga gwa Freemason kana maũndũ macio arĩa marutaga sacrifices icio ti maita merĩ itari mũrimũ athiĩte o mũndũ icike ona mũndũ ingĩ mũno ona andũ merĩga gũkũ ngina mũndũ anakorwo gũkũ kĩrĩa bũrũri ũyũ harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene akorwo thĩinĩ wa kangĩini kau mekuo ũgakora mũndũ ona nakwĩra atĩrĩrĩ wetamba gĩkĩ ithabu ta hũra ithabu rĩa rĩrĩ mũndũ agĩkwĩra atĩa ndenda gũkũhe 50 ti ngũhutia ona okorwo nĩ ndagĩka 5 ũthiĩ ona okorwo nĩ ndagĩka 2 akome nawe na marĩhaga wega 50 ũgakora mũirĩtu ĩno nĩ ũkoraga he mũirĩtu wĩigĩtwo maica mega piũ nĩ mũbaba agwaga nĩ kwendwo endetwo ũcio rĩu aigĩtwo wa sacrifice akagĩaga twana tũkauma nĩ ka miscarriage nĩ ka sacrifice karutwo ũcio nĩguo wĩra wake onake agathiĩ atongete of course noguo indo ciake cirongerereka. Ũguo rĩu hau nĩ andũ nĩ mũkwendwo mwĩmenyerere mũno na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tondũ andũ nĩ magĩkomanirie biũ rĩu nĩ andũ monagio mbia ũkona atĩ araruta thurarĩ ta mũndũ ũrarũmwo nĩ thuraku nĩ aramĩruta na ihenya na mũndũ ũcio ũreka kĩũndũ kĩu ina mission rĩu we mathĩna maku tarũmwo nĩ thuraku ndũrona mũndũ aiguĩte gathuraku haha ũrĩa arutaga nguo ihenya. Tathoma rĩrĩa ndĩko rĩrĩa tũgũthoma nĩ mũndũ ũgũtwĩrĩte twarĩrĩrie hau atĩrĩrĩ tathoma rĩrĩa ndĩko rĩu hau nĩ mwaigua tathirĩkĩria ndĩko rĩu tũthiĩ na mũndũ ũngĩkĩhota gũtũtũmĩra yellow box no atũtũmĩre no wega kwĩyaria no microphone nĩ tuonire twĩna thĩna wa yellow box no nĩ njĩru ĩno yugaga Ngai ũteithie matikanone nĩguo maheage wĩra ũyũ Ngai ndakũigua mahoya macio nĩ twamakanja. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Haya tũthiĩ na mbere namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũgĩru ndĩmanangithie biũ. Icio nĩ kanitha rĩu tondũ rĩrĩ mũndũ ambaga tĩri nĩgetha ũrute igongona rĩu ũmũthĩ nĩ tũtirĩ magongona macio rĩu nĩkĩ rĩu atũme rĩrĩ rĩu ũkoragwo mũtirauga anja ĩmwe na inyuothe mũrĩa Ngai nĩ guoko kwa Ngai. Na ndemenge mĩhianano yanyu ya kũhoywo riũa onacio ciimba cianyu kũhoywo riũa rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu nona ũguo tarĩu mũthenya wa Sunday warĩ wa kũhoya riũa nanyita koguo nĩ maũndũ bado nĩ marathi nĩ ũndũ ũrathiĩ ũkeheria bado thabatũ igakorwo ndĩrĩho yani nĩ tũregete watho biũ tũgathondeka mawatho maitũ. Onacio ciimba cianyu ndĩcikie ciimba-inĩ cia mĩhianano ĩyo yanyu nayo ngoro yakwa ĩmũthũre mũno ũyũ rĩu nĩ Ngai amũthũre piũ ũrathaka na Ngai ugĩte ũguo na nĩ ũndũ kĩ nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ nĩ mwagire kũrũmĩrĩra matuĩro marĩa watho wake. Tũthiĩ na mbere. Na matũũra manyu nĩ ngatũma matuĩke maganjo onaho handũ hanyu harĩa hamũre ndũme hakire ihooru. Atĩrĩrĩ abotige kũrĩa ciarĩirwo kwĩ mũndũ thaa ici kwĩna andũ maigaraga kuo andũ a gũikaria mũciĩ macio nĩmo maganjo Kai imani mau nĩ maganjo ũgĩthiĩ kũ Nairobi nĩrĩra kuga atĩa nĩkumbũthũrwo watho kumbũthũrwo nĩguo twekire ithuothe example nani no nĩkumbũthũrwo nĩguo twambũthũrirwo. Haya onaho handũ hanyu harĩa hamũre ndũme hakire ihooru onaguo harĩa hamũre hanyu ũthike we ti handũ harĩa hakwa hanyu koguo nĩ twakinya handũ twagĩa kanitha nyingĩ rĩu kira handũ nĩ hakiru ihooru. Namo matũũra manyu nĩ ngatũma onaguo mũcingo wa indo cianyu iria irĩ mũtararĩko mwega tigetĩkĩra kũigua. Naguo bũrũri wanyu nĩ ngatũma ũkire ihooru
ona ciothe cianyu iria itũraga kuo nĩ ikagega nĩ ũndũ waguo na nĩ ngamũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ na njoke njomorithie hiũ cia njora imume thutha onaguo bũrũri wanyu ũkire ihoru namo matũra manyu matuĩke maganjo hĩndĩ ĩyo nĩguo bũrũri wanyu ũgakenera thabatũ ciaguo o hĩndĩ ĩyo yothe ũgakoragwo ũkirĩte ihoru. Ndathikĩrĩria kwanyu nĩ ũndũ wa kũrĩmaga throughout ĩ rũtha icio gũtiuma kĩndũ kũhurũkĩte atĩa nĩ hahinguka atĩa hingu yahinguka atĩa hingu tuge warĩmaga tene tũkĩrĩma ĩ mũndũ arĩmaga mũcibi warĩtua kũruta ta rĩu keheane ũhoro na nduka gatukaga kũhingũra kĩ 24/7 ti 24/7 12/7 nanyita kana 15/7 mathaa 15 wiki o mũthenya mathaa 15 rĩu Ngai agakahinga kawĩra kau gothe rĩu kawĩra kau gakaingĩra thabatũ ge gothe rĩu nginya Monday ndũrendia Monday Tuesday Wednesday gũtirĩ hĩndĩ ũrendia tondũ wĩkire atĩa tondũ nĩ ũregire gũtĩĩa ũrĩa Ngai agwathire ũcio nĩ ũrathi Ngai aheana ũhoro agĩcoka akiuga ũrĩa ũgathiĩ mwainamania nĩguo rĩu nĩ twainamanirie nĩkĩo tũragerera maũndũ maya twĩnamo nĩguo rĩu tũgĩcoka ũrathi wa kũinamũra nĩguo ũrahutia atĩ nĩ kũroka mwaki kĩ ũguo ũkainamũrwo atĩa kana tũtanakinya hau ũguo ũrathi wa kũinamania maũndũ macio tondũ atĩrĩrĩ he kũmainamania ũguo literally ũrĩa wega he ũhoro wĩgiĩ kũinamania thimũ ĩno literally na hena ũhoro wĩgiĩ kuga nĩ Ngai woigainamanio rĩu tũke tũrore maũndũ ma ũrathi wa kuga nĩ ũkainamanio ũrathi wa kuga atĩa ũhoro nĩ ũkainamanio nĩgetha tũcoke tũke tũrore nĩ ũgatirwo nĩgetha tũkorwo tũhingĩtie maũndũ macio mothe no menya atĩrĩrĩ Bibilia nĩ atĩa Bibilia ng'ima nĩ atĩa ũbatiĩ kũnyita ũũ tũkĩnyita ũũ tũcokia ũũ Bibilia yothe nĩ ngabe ũhoro wa Ngai wothe nginya mabuku marĩa mothe matakoragwo nginya thĩinĩ wa Bibilia tũĩ maũndũ macio rĩu marĩa atĩ nĩ nyinamanie tũrabatara kũinamũra tũĩ ũguo rĩu Enoko nĩwe wĩna maũndũ macio matatũ nĩ ikaigwo ũũ tondũ Enoko nĩ mbere ya watho nĩ ikaigwo ũũ nĩ ikainamanio na nĩ igacokio Enoko nĩwe wĩna maũndũ kuma Enoko na mabuku mangĩ nĩmo mena maũndũ macio matatũ no ta rĩu ũhoro wĩgiĩ Bibilia ĩno ũhoro wĩgiĩ kũinamanio na kũinamũra nanyita tũkĩrĩkia namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757 na njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya othe tũtũranĩte nao Diana B aroria atĩrĩrĩ what about our pastor unapata uko kwa relationship na yeye but akienda sijui seminar akirudi hawezi have sex na analala kwa kiti hiyo night rĩu rĩ ĩyo rĩ ndĩmũcokerie asa ndabatiĩ ũguo abatiĩ no korwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru tiga rĩu nĩ maũndũ megiĩ ũkora ũbatiĩ before no ti after ti after auma seminar abatiĩ agĩthiĩ seminar nĩguo abatiĩ no ti akome gĩtĩ-inĩ akorwo nĩguo mũtekũhutania rĩu nona rĩrĩ andũ aya ahoi ngoma rĩ nĩ makoragwo na ihinda rĩao rĩa kĩrĩa ta rĩu umĩte gwĩka maũndũ macio ndangĩkoma nawe rĩu nake Ngai nĩ before rĩu ũcio ndangĩkũhutia na ndangĩkoma nawe no anyita ũkira gũkũhutia guo na guoko ndagĩrwo gũkoma nawe tondũ nĩ agwĩthahia nĩ ũndũ wa maũndũ macio after kana before ona before rĩngĩ atanathiĩ nĩ makoragwo merĩtwo magĩthiĩ kũruta magongona magongona ma Ngai nĩmo mathakagĩrwo magongona ma Ngai nĩmo mathakagĩrwo these people are very serious with their tondũ andũ aya nĩ mekaga ũrĩa meragwo no ithuĩ tũtiĩkaga kĩ ithuĩ tũtiĩkaga we ũrathi kanitha waroka kanitha kĩgongona-inĩ na nĩ ũkwamba kũgũtha mũtumia cuba ĩrĩ ti mĩcuba o hĩndĩ ĩno wekĩra kara wakinya ngari-inĩ nyina maina
O atiriri. Na no wathi kuhunjia. O niwe. Kare ni njitagwo nyina ya maini. Namba thimũ nĩ 0705560757 na producer etagwo Thaitha wao. Etagwo Itha wa Waitiki. 070556 etagwo Itha wa Maina bado harĩa. Haya. Tũkĩkorwo nĩwe tũrahũthĩra. 0705560757 tondũ ũcio ndarakĩonekana. Asante sana. Namba itũ nĩ 0724333313. 0724333313. Na ungienda kwaria na producer reke tu heane namba yake 0716 105 198. Ukienda kwaria na mũndũ ũcio wa Raiba 0716 105 198. Choke ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti icio mũrona tũgĩtangatha hau nĩ broti ci handũ hega mũno kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nditigĩtie tũbroti tũingĩ ngwĩciria thaa ici ndĩna broti kĩndũ 7 ũguo. Ati Saimo hizi mambo ulijulia wapi sababu ni ukweli? Me I do a lot of study by the way. I do a lot of study. Na nĩthikagĩrĩria mũno maũndũ maingĩ mũno. Ni reke ngwĩre ona rĩngĩ gũcemania na mũndũ ũguo nĩ observaga mũndũ mũno. Na he to behavior ũgiona twĩna mũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũtiratwarana. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ by the way kaũndũ andũ mahũthagia haha. Nona ũngĩgacemania na ũngĩgakorwo ta rĩu niĩ he arata kũigana ona nĩ andũ nĩ arata akwa twamenyanĩte tene ũguo. No thaa ici nĩ ũthiaga ũgakora roho waku na wake ndũra connect. Imagine ta rĩu ũguo twaragia nawe ũkaga haha tũkaria tũkahe andũ ayo ũhoro atĩ gũtuĩke atĩ thutha wa kĩndũ mĩaka 2 nĩ tũgũcemania handũ metha-inĩ tũgaikara thĩ ndagĩka 30 na tũtingĩaria makĩria ma ciugo 3. Nona he kĩndũ kĩra fight between me and you. If you're in spirit au nĩ ũkũmenya he kĩndũ kĩrarũa. Ũkamenya either mũndũ ũyũ nĩ etukanĩtie na maũndũ matarĩ me tondũ maroho nĩ marũaga. Ũguo thamiri nĩ wega gwĩtĩkagia thamiri yaku rĩrĩa waigua ĩgĩkwĩra ũndũ. Broti icio ĩtikĩrai kũgũra eroreria itũ kuma gwa kambuni ya Tayari. Kambuni ya Tayari niĩ nĩ ndĩmĩrũgamagĩrĩra na ngamĩtetera ngauga nĩ ndutĩte wĩra nayo mĩaka 4 itarĩ ndaigua issue o yothe. Na ũngĩkaigua kwĩna issue thĩinĩ wa kambuni ya Tayari ta rĩu hena andũ njũĩ taito ciao ciracereirwo hanini na ti kambuni ya Tayari ĩna thĩna. Rĩngĩ andũ nĩ mathiaga kwa registrar mũkerwo gũtirĩ maratathi ma taito nĩ ũraigua ũguo. Na kau nĩko kaicũ karĩa kararĩ ho na no mũgũnda ũmwe twendetie ũgakorwo rĩngĩ gũtirĩ na wathi kwa registrar ũgakora gũtirĩ na maratathi macio kũringana na county ĩrĩa mũrakĩendia. No rĩu arĩa tũkĩendeirie county icio ingĩ ngwĩciria taito ciao ciĩrĩndĩ. No na angĩkorwo hihi ndũhetwo taito ndũkaigue wĩna thĩna ndũkaigue niĩ ndĩ haha mwĩroreri wakwa ndĩ haha nĩ ũndũ waku we ni as long as ndĩ haha ndũkanaigue wĩna thĩna oro wothe. Tayari is a very genuine company. Director nĩ mũndũ very genuine na ona andũ arĩa managũra broti no nyende mokaga gũkũ mũkaruta wĩra tondũ ndĩna andũ magũrĩte makĩria nginya ma project 10 na mũndũ ũcio na taito ciothe gwake nyũmba. Ũguo gũkũ ndũgatunywo gũkũ ndũkahũrwo kakara gũkũ ndũkenderio rĩera kila kitu iko sawa. Broti icio ndigĩtie ta 7 ũguo rĩ nĩ ngũhe andũ ona icio no ndĩciheire andũ ta 3 tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ moyaga twĩrĩ ũgakora mũndũ nĩ anyitithania tondũ kũndũ kũrĩa nĩ kwega. Kũndũ kũrĩa by the way ndĩmũcanũre kaũndũ kangĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩma. Kũndũ kũrĩa no ngĩoya tũbroti ũhande tũmacungwa. Broti icio igĩrĩ my friend oigetha ndũrĩagaga ngiri ciaku hakuhĩ igana nĩma. Ũngĩhanda macungwa mũgũnda-inĩ kĩrĩa kuota tũtige na macungwa tũthi kwĩ maembe. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kwa maembe. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ has cikũraga. Ũguo na angĩkorwo nĩ ũgũrĩte broti na kũrĩa rĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magũraga nginya mũgũnda ta ĩka ĩmwe tiga kũreka mũgũnda ũcio wĩikare ũguo enda upande. Kũndũ kũrĩa irio nĩ cikũraga wega piu na mũgũnda ũcio waku ũrĩ gũthũkũmagĩra wĩ hau. Andũ nĩ mararĩithia andũ nĩ mararĩma makarĩma ngũkũ makarĩma indo nyingĩ. Kwĩna opportunities nyingĩ mũno kũrĩa ũngĩenda gwaka. Ta rĩu hau ndĩrendia broti icio rĩ nĩ handũ haihũire mĩciĩ ya andũ na nĩ hakuhĩ na rami. Ũguo ũgwaka ũkaumĩraga hau rami-inĩ wenda gũthiĩ nduka no hau Kithioko ĩ hau Mwingi ĩ hau Matu ĩ hau. So ni mahali pazuri sana. No walegia he ũndũ bado
andå aya mareka mekaga å guo ä må ndå nä wakiraribä haha tambä å ria atä rä rä thaici gå tirä na andå gä thurai ä harire ona andå gå kå meyarä te taåni gå tirä må ndå å cio nginya less than 500 no nginya nä thiä te å kona 200 å guo no nä kä må ndå å cio tabä å rie må ndå nä å ria nä kä må ndå å cio aroka kå må rä ha 50. You should ask yourself that. Tondå atä rä rä hokorwo atä rä rä thä inä wa kä roho ä we nä arakå menya nawe nä å batiä gå tuä ka kä ndå mbere ya ona nä makä menyaga ndä gå atä rä rä we ndå ä å ä nä å batiä gå tuä ka kä ndå mbere ya Ngai kä u nä kä araharaga no we nä å ä okaga koguo nä arenda rä rä watiga kuoya oka gwä kä ra mathakame mau make å kaharagana. Billionaire GT, we have very serious Freemason in Europe and they don't just have sex with anyone. You have to have a very high level of wisdom and star. Nwanyita? Yes, that shines for them to use you, but you don't know yourself. Mundu ucio gioka gukoma nawe ni aramenya this is a star. O ni mundu ungituika kindu kinene. So agoka na to atumia makomagwo nao. Nginya arume ni ucemanagio nawe ni mundu ukauga ni ndiragwirire kimama kina mbeca. Na ni kiramenya niki kiroya. Karora mundurume, arume ni marakomwo nao. Ni hanyu. Mankucia njuragia mundurume anyitagwo kuna ndari micuri. Ta gikobe. Murakua inyuĩ mwĩkaga ũguo kana Ngai amugarũre tugetha thawe mũgĩe na ihinda rĩega muona mwĩtĩkĩra gwathĩka kabisa. Thakĩra advert iyo nĩguo nyenderie andũ acio mĩgũnda ĩyo mitas wĩ mũgũnda nĩguo kũndũ kũu Caimo rĩ gwĩraga kwĩ twĩ maĩ gũkũ maĩ mekuo gwĩ thitima ci harĩa haha area no nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩ nĩ arakire perimeter fence nĩguo thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ci haha no kũgucia cingĩre maĩ magereirio haha Caimo thukuru wĩ haha o haha thutha hanini he cukuru mũnene na he center ĩ hau ũrĩ o hau o haha wahĩtũkaga barabara kau ikũrũka ũguo hena center koguo kũndũ gũkũ Caimo rĩ nĩkĩo ngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wendaga wetherere o kaũndũ gũtirĩ ngaga neighbors mekuo mũgũnda ũyũ ngakwĩra Caimo ũngĩenda kũrĩma nĩguo nĩo ũrĩme rwa mbembe ũngĩenda gwaka ũikare nĩ gwaka ũikare nĩguo ũngĩenda gwaka go down nĩ gwaka kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ to gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩthiĩ no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ no ta ũrĩa ngwĩraga Caimo kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũrai atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigue atĩ wasiwasi gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda. Nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra taũni ya Gabenge hau no kũtikuo kũgĩra cukari ũkũgĩra haha cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka o haha matu kĩndũ kĩu na mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu twĩna taũni ya Gĩthioko twĩna Mwingi twĩna Gabati mwena ũyũ wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga iria maĩ marĩa tumetaga atĩa macongea koguo kũndũ gũkũ Caimo rĩ gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi thukuru ndakwĩra ĩho koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ koguo tũkera andũ aya aitũ broti ici nĩ irathiĩ na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtirathiĩ gũtironeka ũguo tondũ tarĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma
kurima ringi andu marima ni maigaga riu tutikwamba gwika kwendia koguo tukera mundu wi hau ukawike atia ukawigithie na ithuĩ niguo tondu na indo icio indo iria tukuheaga indo affordable ukuigua Kamoria akiuga uigue ni kindu very affordable niguo koguo tukamera me karibu muno na kundu guku ni kundu kwega niguo ni kundu ona ithuĩ tu investete kuo otoria ngwiraga indo citu ikiri o eneo no igiko itari mugunda-ini uyu no ikiri eneo-ini ino koguo nikio turamera atiriri kundu guku ni kundu kwega for investment otoria tomeraga takwira kuma Tamak is 1.5 kilometers. Yes. No fareno mbura irarite kiura Saimo. He handu ona twakwama. Atiri handu ona hatwakwama. Atiri handu. No kona ngari nini atia no igukane kinya thiini. Ari ndo na heho rupiu ni handu ndakinyanga Maria. Maria. Ndakwira. Koguo tukamera me karibu muno. Na tukamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondu toria turaiga riu ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa Kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukunina wiki ingi ona Kamoria rehe andu guku ri mugunda ucio no weka atia niguo wathira riu tumakera me karibu niguo na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni umahoyaga muno muthenya umwe turi ukaga mahoya Simon kamera-ini makione ni ma director mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina